Family in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Wakarende wa Ndeithi na Simon Kamonde, tugithĩrĩrĩka. S2 Empire Records. Thiũrũrũkĩirio nĩ iraingĩ arĩa monete we ũkĩnginyũkithia gĩkĩro kĩmwe nginya kĩngĩ ningĩ gĩconoka tene ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ ingĩgĩkũgocaga ta itakoe kana ngũinagĩre o tũrĩ Ngai ng'eni ona ngĩkĩriga kũriga andũ othe harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ no ũcio ngĩkĩruta wĩra tawe atũme maũndũ mothe moru na marĩa mega marutithanie wĩra nĩguo mũndũ wakwa ateithĩkage Ngai nake mũndũ wakwa onage wega nake mũndũ wakwa onage wega ingĩgĩkũgocaga ta itakoe kana ngũinagĩre o tũrĩ Ngai ng'eni ona ngĩkĩriga kũriga andũ othe harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ. Wakarende wa Ndeithi na Simon Kamonde, tugithĩrĩrĩka. S2 Empire Records. Thiũrũrũkĩirio nĩ iraingĩ arĩa monete we ũkĩnginyũkithia gĩkĩro kĩmwe nginya kĩngĩ ningĩ gĩconoka tene ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ ingĩgĩkũgocaga ta itakoe kana ngũinagĩre o tũrĩ Ngai ng'eni ona ngĩkĩriga kũriga andũ othe harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ no ũcio ngĩkĩruta wĩra tawe atũme makuonage wega nake mũndũ wakuonage wega ingĩgĩkũgocaga ta itakoe kana ngũinagĩre o tũrĩ Ngai ng'eni ona ngĩkĩriga kũriga andũ othe harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ. Tũgĩthĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Mũrutwo Petero kwagĩa thĩna hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi magwethaga nĩerirĩirie mũno gũgũkana ona kĩrago nĩ mũhianaine niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana ngũinagĩre o ta ũrĩ Ngai ng'eni ona ũngĩkĩriga ũrige andũ othe harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ nĩ aingĩ mena ũira wa ũrĩa ũngĩka hema-inĩ ciaku matiniaraga tũnua twao tũiyũirwo nĩ ngatho meriragĩria gũkũgooca we na nĩ ndĩrirĩirio ngũgoocage na nĩ ndĩrirĩirio ngũgoocage ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana ngũinagĩre o ta ũrĩ Ngai ng'eni ona ũngĩkĩriga ũrige andũ othe harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana ngũinagĩre o ta ũrĩ Ngai ng'eni ona ũngĩkĩriga ũrige andũ othe harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ Ingĩgĩkũgoca atĩ itakũĩ ona kana ngũinagĩre ta ũrĩ Ngai ng'eni atĩ ona ũngĩkĩriga we mwathani ona ũngĩriga andũ othe harĩ ithuĩ wĩ Ngai ithuĩ nĩ tũkũĩ tũtingĩkũgoca ta tũtakũĩ ona tũtingĩkũinĩra ta tũtakũĩ tũrĩkũinagĩra nama na roho nĩ tondũ nĩ tũkũĩ harĩ ithuĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ wa ma nĩ tũĩ mũrutĩre waku wa wĩra ithuĩ tũtingĩkũgoca ũrĩa ngai cia mĩhianano igocagwo ithuĩ tũtingĩkũinĩra ũrĩa ngai cia na gũkũ cia gũkũ mũhuro wa riũa cinagĩrwo ithuĩ tũrĩkũinagĩra ta Ngai tũĩ ithuĩ tũrĩgwĩkagĩra tũrĩkũrutagĩra igongona igongona rĩ muoyo ta tũĩ kũrĩa ũtũrutĩte harĩ niĩ Ngai harĩ ithuĩ wĩ Ngai na nĩ tũkũĩ na gũtirĩ na ũndũ kũngĩũka tũrigwo nĩ ũrĩa atĩ waneka gũtirĩ ũndũ tũngĩũka tũkwĩrigithie gũtirĩ ũndũ kũngĩũka tuge atĩ tũtigũtambũrĩte gũtirĩ ũndũ kũngĩũka twĩrigithie hinya ũrĩa ũkoragwo naguo we mwathani harĩ ithuĩ wĩ Ngai nĩ tũkũĩ harĩ ithuĩ wĩ Ngai wĩ wa mwanya wĩ wa hinya mũno nĩ tũkũĩ nĩ tũĩ mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa wĩkagĩra andũ aku nĩ tondũ we wanatwĩkĩra maũndũ wanatũruta nduma-inĩ wanatũruta kũndũ mũndũ wa thĩ atangĩahotire gũtũruta wanatũrũĩrĩra mbara citangĩarũirwo nĩ mũndũ wa thĩ nĩ tũkũĩ na nĩ tũgũtambũrĩte we mwathani arĩa monete we rĩu kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ we mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũnyitĩtwo ũgeni gũkũ kwa Inoro ceceni hakuhĩ nawe ngwĩre atĩ ngũririkania rĩngĩ twĩre mwena wa Facebook Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM underscore official TikTok nĩ at Inoro FM X nĩ at Inoro KE YouTube nĩ Inoro FM na nĩ tũrĩ na WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inoro FM wĩ kũrĩa ũrĩ kũrĩa kwa kũrĩa ũngĩkorwo wĩ thoko-inĩ angĩkorwo wĩ matatũ-inĩ angĩkorwo wĩ handũ kawĩra-inĩ gaku thoko-inĩ kũu guothe ndĩrenda gũkũnyita ũgeni ngwĩre karibu karibu sana good morning. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonda, nĩ niĩ ndĩ gũkũ nĩgetha tũterebane nawe thĩinĩ wa ithaa rĩa thĩrĩrĩka kumagia nginya thaa ici nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Ngũrie good morning, good morning. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ kuru kũu kwanyu? Kwĩna heho kwanyu? Nĩ kwarire? Nĩ gũtheũkire? Hihi mbura nĩ ĩratigire kwarahia maĩ? We nawe wĩna hakũroka, wĩre Ngai nĩ wega. Nawe wagĩte handũ ha kũroka, ngwĩre atĩ Ngai witũ nĩ tũmũĩ na nĩ ekaga maũndũ make na gĩtũmi kĩega. Na ngũririkania atĩ ona ũngĩkorwo ũmũthĩ ndũrĩ na hakũroka, we ũkĩrire warigwo, watukanĩrwo, warigwo gũthiĩ nako, we warigwo kũigĩrĩra kĩmetha-inĩ, we warigwo mabataro maku na nĩguo me maingĩ, hihi nyũmba ndũrĩhĩte, ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũhe ciana, we ndũrĩ na andũ na indo cia gũteithia bamĩrĩ yaku, na nĩ ũrarigwo rĩu gwakĩa ũrore nako. Ndĩrenda gũkũririkania ũmũthĩ tũhoyaga Ngai tũĩ, tũinagĩra Ngai, tũtungatagĩra Ngai tũĩ, na nĩwe ũgũka gwĩkĩra maũndũ ma mwanya, nĩ egũka gwĩkĩra maũndũ ma magegania, nĩgetha ũmenye ti itherũ Ngai nĩ akwendete nawe nĩ ũmũĩ. Ndũkanone ta ariganĩirwo nĩwe, na ndũkanone ta atokĩte gũgũtiganĩria, na ndũkanone ta akũmbire agĩkũiga mũhuro wa riũa atarĩ na gĩtũmi. Mũthikĩrĩria wakwa, we ũtarĩ na mwĩhoko, we mũrwaru, we ũtarĩ na hinya, we ũrarigwo waciarirwo nĩkĩ, ũmenye atĩ Ngai nĩ akũĩ, na tũkũmũinĩra ta tũtarĩ ta tarĩ ta tũtarĩ ũrĩa ũrĩa ngai ng'eni citainagĩrwo. Ithuĩ tũkũmũgoca tondũ nĩ tũĩ we ti ngai cia ndagoni. Tũkũmũinĩra, tũkũmũtungata tondũ nĩ tũĩ we nĩ Ngai wa ma, na tondũ nĩ twakũra. Mũthikĩrĩria, tũkwamba tũigue gĩkĩ kĩmwe. Tũngĩkorwo wĩ handũ harĩa ũrĩ rĩu, ndĩrenda tũrikĩre nawe rwĩmbo-inĩ rũrũ nĩgetha tũmũinĩre ta atarĩ ngai ng'eni, tũmũgoce ta Ngai tũĩ, tũmwĩre nĩ wega ta Ngai tũtambũrĩte. Rũrũ nĩ rwega mũno, rwĩtagwo "Niĩ nĩ Ngũĩ" rwa Phyllis Mbuthia. Thiũrũrũkĩirio nĩ iraingĩ arĩa monete we ũkĩ. S2 Empire Records. Thiũrũrũkĩirio nĩ iraingĩ arĩa monete we ũkĩnginyũkithia gĩkĩro kĩmwe nginya kĩngĩ, ningĩ gĩconoka tene ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana ngũinagĩre ũtũrĩ Ngai ng'eni, ona ngĩkĩriga kũriga andũ othe harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ. No ũcio ngĩkĩruta wĩra tawe atũme maũndũ mothe moru na marĩa mega marutithanie wĩra nĩguo mũndũ wakwa ateithĩkage Ngai, nake mũndũ wakwa onage wega, nake mũndũ wakwa onage wega. Ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana ngũinagĩre ũtũrĩ Ngai ng'eni, ona ngĩkĩriga ũriga andũ othe harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩ ngũĩ. Harĩ ithuĩ nĩ Ngai na nĩ tũmũĩ, harĩ ithuĩ nĩ Ngai na nĩ tũmũtambũrĩte. Ndĩrenda ngũnyite rĩngĩ ũgeni, we mũthikĩrĩria, we kũrĩ guothe ũngĩkorwo rĩ, ngwĩre karibu, karibu sana. Niĩ ngũtambũrithia o rĩngĩ, ngwĩre niĩ njĩtagwo Simon Kamonda, na nĩ ndoka nĩgetha tũthĩrĩrĩke, na nĩ ndoka nĩgetha tũtwarane kuma thia thaa ici. Thaa ici nĩ thaa 4:32 nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Nĩgetha ngũikarie wĩ harĩa hothe ũrakorwo ũkĩrutĩra wĩra, na ngũririkanie kũrĩa ũngĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ, ũnjĩre gwaku kũhana atĩa, wĩra ũhana atĩa, customer nĩ mambĩrĩirie gũka, nĩ ũhingũrĩte wĩra, mbura nĩ ĩkũhingĩrĩirie, hihi kwĩna heho kwanyu. Ngũnyite rĩngĩ ũgeni ngwĩre kũrĩa gwa 22989 no ndũmĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ. Na no ũngĩenda twendithĩrie mũthenya mwega wa kĩrathimo, no ũngĩenda tũtũmĩre ngeithi, 22989 kũu nĩ kwa ndũmĩrĩri yaku nguhĩ mũthikĩrĩria. Atĩ nũ ũcio ũngĩruta wĩra ta mwathani, atũme maũndũ marĩa mega na marĩa moru marutithanie wĩra? O ũndũ mwega na mũru nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo, na nĩ ũrĩ na nĩ ũtũmaga mwathani agocwo, na ũgatũma maũndũ mangĩ mekĩke. Ta rĩu rĩ, he hĩndĩ ndĩraikarire thĩ handũ, ndĩraikara thĩ ndĩrona ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkũ Russia, ũrĩa ciana citũ, anake aitũ, na ndĩronire ingĩ arĩa mathiĩte kũu nĩ ana gũkũ Gatũndũ, arĩa marathiĩ na kũu kũrũithio mbara na gũkũ Russia. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, andũ acio othe tondũ maratwarwo na kũu, nao mena maũndũ mao, na marekora atĩ o mũndũ ũrĩa ũrorio, mũciari wa mwanake ũrio arauga atĩrĩrĩ, ndanjĩrire nĩ arathiĩ, ndacokire kũhũrĩrwo mbica nĩ mwana wakwa ahũrĩtwo mbica ena mũcinga, anyitĩte mũcinga e gĩthaka. Andũ acio maratwara anake aitũ na kũu mawĩra macio rĩ, andũ acio marathiĩ kũrũithia anake aitũ wĩra mbara icio rĩ, hihi nĩ moĩ mũrutĩre wa mwathani wa wĩra? Nĩ marĩ ũmũndũ? Nĩ maramenya kĩrĩa gĩbataranĩtie mũtũrĩre-inĩ ũyũ? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũkore rũrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ũkore andũ matarĩ wĩra? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũthiĩ ũcarie, ũcemanie na andũ atĩ tondũ me indo matirĩ na wĩra, me jobless, ũmoe ũmatware kũndũ makarute wĩra ũrĩa matathomeire, atĩ mwanake wa ũmũthĩ oywo agĩkinya kũrĩa, in the next one month ena mũcinga gĩthaka na ararũa na macini? Kĩrĩa ingĩhoya thirikari rĩ, andũ arĩa nao matũrigicĩirie, atongoria aitũ, nĩ mamenye nakuo gũkũ rĩ tũhingũrĩrwo tũgĩe kũgĩe na mawĩra. We nawe ndũgetĩkĩre ng'aragu ya wĩra, ndũgetĩkĩre kũhũtha gwaku, ndũgetĩkĩre kũhara gwaku gũtũme atĩ gũtuĩke atĩ no gũikie thĩna-inĩ. Tondũ ta rĩu rĩ, mũndũ ũcio auma haha atwarwo bũrũri ũcio, aingĩra maũndũ-inĩ macio, aingĩrio mbara-inĩ, arĩra we rĩngĩ nĩ orwo nĩ muoyo wake. Andũ arĩa arathiĩte nĩgetha ahang'ĩre hihi mũtumia na ciana na aciari rĩ, nao matigwo makĩrĩra, nĩ tondũ ta rĩu ũrĩa ũngĩkuĩra na kũu rĩ, ona mwĩrĩ rĩ, gũcokia gũkũ nĩ wĩra, ona gũkũnyita gũkuona we mwene rĩ, gũcoka gũkũ nĩ wĩra. Tondũ ndĩronire mũtumia ũngĩ akĩrĩra mwanake wake e kũu Russia, arauga atĩrĩrĩ, mwanake mũthenya wa mũico maranĩria rĩ, amwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu ũmũthĩ twaranĩria nawe ndĩna mbia thimũ-inĩ, na nĩma nĩ maraheo mbia more than a million. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna mbia thimũ-inĩ na ciarema gũikia ĩ, no nĩ ndagũikĩria 300,000, no rĩu rĩ, kumania na haha twaranĩria nawe mami, tũkaria nawe after mĩeri 6. Tondũ rĩu mwanake ũcio rĩ, nĩ aramenya atĩrĩrĩ, erwo athiĩ wĩra makoka kuonana na aciari mĩeri 6 yathira, no ndarerwo atĩrĩrĩ kana nĩ nginya nĩ wĩra ũrĩkũ, atĩ nĩ hĩndĩ tũroywo tũtwarwo wĩra-inĩ. Rĩu mũciari ũcio rĩ, mĩeri ĩthire mwanake ndararia, mĩeri ĩthire mwanake ndararia. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ũgacoka tũigue maũndũ mangĩ matagĩrĩire, ũgacoka wĩigue maũndũ mathiĩte ũru. Kĩrĩa tũngĩhoera andũ arĩa mathiĩte na kũu, aciari arĩa me gũkũ, tũhoere ciana citũ iria ciĩna kũu. No nawe we wĩ gũkũ ũracaria wĩra, ũngĩkerwo nĩ agent fulani atĩ kwĩna wĩra na gũkũ fulani, ũtanathiĩ amba ũtuĩrie mũno, nĩ tondũ no ũthiĩ ũgĩre ũcarie wĩra, na nĩ njũĩ wĩra nĩ tũraũcaria mũno, no no wĩcirie nĩ wĩra ũracaria, ũkorwo ũracaria gĩkuũ gĩaku. Ono ngĩkĩriga ũriga andũ othe, harĩa nĩũĩ Ngai na nĩngũĩ, harĩa nĩũĩ Ngai na nĩngũĩ. Mũrũ tũbetoro kwagĩa thĩna hĩndĩ ĩrĩa Yahudi magwethaga, nĩerirĩirie mũno gũgũkana, ona kĩrago nĩ Ndĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ. Ingĩaga kũgoocaga ta itakũĩ, kana ngũinagĩre o ta ũrĩ Ngai ng'eni. Ona ũngĩkĩriga, ũrige andũ othe, harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ. Harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ. Harĩ ithuĩ nĩ Ngai na nĩ tũmũĩ. Mũthikĩrĩria, kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ, ngwĩre atĩ Ngai nĩ akũĩ na nĩ akwendete na nĩ arĩ bata nawe na ndarĩkĩtie nawe. Ngwĩre atĩ rĩu wĩra-inĩ, kũrĩa guothe tũrĩ rĩu, nĩ ihinda rĩa gũikia moko thĩ, nĩ ihinda rĩa kũmatha. Tũhoe atĩ twaciona, Ngai witũ ateithie, citũteithie na iteithie andũ arĩa matũrigicĩirie. Na wagĩa na nyingĩ, ndũkarege kũnyitĩrĩra mũndũ ũmwe. Cia warathimwo ũmũthĩ na wona nĩ harĩ na mũndũ wĩ thĩ ũgũkuhĩrĩirie, ma ndũkarĩe wĩ ika. Tweranire atĩrĩrĩ, indo ciothe ciothe igĩaga cama ciarĩanĩrwo. Kiugo kĩu nĩ ndĩrarĩtie ira na ũmũthĩ nĩ ngũgĩcokera. Mũrĩa wiki akuaga wiki, mũrĩa wiki akuaga wiki. Kwĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũgĩtunya andũ anyu higo wĩna 100,000 bengi na itiragũteithia. Wagĩa kĩndũ, Jacob Karĩithi, wagĩa kĩndũ, Wandũra wa Kangema, wagĩa kĩndũ, Queen Esther, ndũkarĩe wiki, nĩ tondũ mũrĩa wiki akuaga wiki. Ũmũthĩ ũngĩthũkũma, ũngĩthiĩ ũthũkũme haku wĩra-inĩ, wone nĩ wahũna we na nĩ waiga kĩndũ bengi na nĩ weho na nĩ wa na nĩ weka atĩ na nĩ watũmĩra mũciari kĩndũ kĩnini, no wone hau jirani yaku ndarĩte, ma ndũgetĩkĩre ikare oro ũguo na ndũgetĩkĩre kũrĩa wika. Mũrĩa wiki akuaga wiki. No wĩkore handũ wĩna thĩna, mbia cihũrĩte bengi ũguo, mbeca wĩnacio, wĩna mĩgũnda, wĩna ithaka, no itiragũteithia mũndũ ũcio mũriganĩtie. Hena rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, ciande ciaku ciagĩa na hinya rĩ, cihũthĩre kwambararia mũndũ ũngĩ. Moko maku magĩa na hinya rĩ, mahũthĩre kuoya mũndũ ũngĩ na igũrũ. Tiga kwambata wĩ ika, tiga gwĩtongia wĩ ika. Gũtirĩ gĩtũirie, gũtirĩ gĩtatũirie kĩngĩ. Nĩ twendanei, andũ a baba. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ta rĩu rĩ, tũbatiĩ gũthoma na maũndũ mothe, indo iria ciothe wanaigua, ũkaigua mũteti nĩ akua, mũndũ wĩ ngumo nĩ akua, mũndũ gĩtonga nĩ akua. Nĩ tũrĩ tuona haha gaburi-inĩ gake agĩikanĩrio na indo ciake? Ũrĩ wona mũndũ ũrathikwo na ngari ciake? Gũtirĩ mũndũ ũthikagwo na ũtonga wake. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, indo cia thĩ nĩ cia gũkũ ũguo. Tiga kwĩhaĩra atĩ ũrĩa wika. Nĩ wega kũigĩra ciana na nĩ wega kwĩigĩra onawe, no makĩria ya mothe ũririkane andũ acio mũrigainie. Makĩria ya mothe ũririkane andũ acio mũrigainie. Mũndũ ũgwĩtwo Wandũra wa Kangema, nĩndĩrakuona sana. Kamore, ngeithĩria hunjia othe a mũtongo matongore a othe matongoretio nĩ Reverend Kahora wa KAG mũru wa Kiwerũ Werũ, na nĩ mũhunjia Mwangi wa Mũcembe. Aroiga e mĩtambo-inĩ sana. MC Mũrũgĩ wa Mĩrũgĩ wa Rũgongo, MC wa Rũgongo, geithĩka sana. Dishon na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo nĩ anjĩ kamocarimia mamangu akiwa kĩnamba ũcio ndanauga etagwo atĩa. Nĩ ũtũ nĩ tũtigĩtwo nĩ tata witũ Hana wa Njirũ wa Kahato. Aranjĩra atĩ nginyerie family yao pole sana. Ũcio etagwo Reverend Patrick Waweru. God bless you na Ngai witũ amũhe thayũ na family yanyu. Ndereba Mũgoka Njoro wa Cubukio, na nĩndĩrakuona sana. Esther Du, nĩndĩrakuona. Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Rachel Njenga from Iraq Baghdad, na nĩ ũranjĩra gũko ndani sana. Shiro wa Uhuru Market, na nĩndĩrakuona. Wangoi Waina, nĩndĩrakuona onawe. Ngigĩ wa Soraio, nawe nĩ ndĩrakuona sana. Ngai witũ akũrathime. Nĩ ndĩramuona sana kũrĩa gwa 22989. Ona andũ arĩa me mwena wa Facebook Live, nĩ ndĩrakuona. Akina Mr Man, onawe nĩ ndĩrakuona sana. Njoki Mũrĩge, onawe nĩ ndĩrakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Du, onawe nĩ ndĩrakuona, geithĩka sana. Na Serian, onawe nĩ ndĩrakuona. Na njĩra ndĩmũgeithĩrie cũcũ wawe kũrĩa mwena wa mũgo-inĩ mũgumo-inĩ Timboro, ageithĩka sana. Cũcũ wanyu ageithĩke sana e mwena ũcio, nĩ ndĩramuona sana. God bless you, God bless you. Karibu sana. Rũrũ rwĩtagwo nĩ atĩ ũtangĩhota gwĩka, rũkinyĩre andũ othe a kanitha wa Juma. Andũ othe a kanitha wa Juma makinyĩrwo nĩ rwĩmbo rũrũ. Andũ othe a Seventh Day matongoretie nĩ mami witũ e kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, macoke makinyĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Wanyoike e mwena ũrĩa wa Njabinĩ, makinyĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edward e kũrĩa Njabinĩ, na mũrata ũngĩ wakwa mũno ũgwĩtwo Bibu wa Mbirũ ageithĩke sana. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre andũ othe wa Mũngai Mũngai, my sisters othe makinyĩrwo nĩ rwĩmbo rũrũ. Nĩ atĩa ũtangĩhota gwĩka we mwene hinya? Maria. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa mũtigairĩ Loisi Njenga rũu rũkinyĩre a mesia othe, andũ othe a Juma, andũ othe a Thabatũ, atĩ hihi nĩ atĩ ũtangĩhota gwĩka. Rwandirikania atĩrĩrĩ, niĩ rwa nginya harĩa rwahutia rwĩmbo rũrũ nĩ rĩrĩ, no ũhote kũhonokia mwĩhia, no ũhote kũhonokia mwĩhia, ũmũrute nduma-inĩ ũmũthambie, ĩ ta ũrĩa wahonokirie Zakayo, wĩ kĩhoti nĩ ũhotaga mothe. No Ngai no ahote kũhonokia mwĩhia. Niĩ ndaririkana hĩndĩ ĩmwe ĩ, rĩu niĩ ndĩ niĩ no menya ũngĩkagarũrũka ndũkanetigĩre kumbũra maũndũ marĩa wekaga ĩtagwo ira. Nĩ ndĩ mathe hĩndĩ atanehirwo akĩgĩa mbeca, mami witũ akĩnjĩra akĩndũma handũ ngũre kagũkũ tũke tũrĩe. Na niĩ rĩ kĩmbahatire coincidentally rĩ, niĩ rĩu niĩ ndĩ kamonde, he kũndũ kwarĩ ngũkũ ndwaru. Mũthuri, he mũthuri watukanĩtie ngũkũ. No menya ngũkũ ititukanagio, ngũkũ ititukanagio. Ũngĩgũra ũmũthĩ wĩna ngũkũ gwaku wĩcirie gũthiĩ kuongerera. Twagĩraga ngũkũ ona mũthe hĩndĩ ĩrĩa ambirie kũrĩithia ngũkũ, athiaga gũka okaga nacio akamba gũciga kando, ciatukana itikarwaranie mũrirũ. Rĩu mũthuri ũcio nĩ atukanĩtie ciake, rĩu cikarwara nĩ ciakuaga. Rĩu nĩ ndaiguĩte kwa Wanjenga rĩ, mbũri kĩrĩa ngũkũ ciake nĩ irakua. Nake mami nĩwe ũyũ andũ mangagĩre, ngathiĩ ngacarie kĩrĩa, ngathiĩ ngacarie kagũkũ oke atũrugĩre. Niĩ rĩ, tondũ ciakua twacitwaraga na hau kĩanda, ngũkũ ciothe ciakua he handũ ciathiaga gũteo kĩara. Ngĩthiĩ kĩara-inĩ niĩ, mami anengerete magana mau matandatũ. Niĩ ndathiĩ kĩara-inĩ rĩ, ngĩcaria gĩcogoo, tondũ ngũkũ ciagĩtetwo hau ciĩ nyingĩ, ngĩcagũra gĩcogoo kĩrĩa gĩtungu. Rĩu thĩna wa gĩcogoo rĩ, ngũkũ ĩngĩkua rĩ, nĩgetha wĩtĩkie biũ nĩ nguũ rĩ, nĩ yũmaga, ciĩga citikorwo ciĩ flexible rĩngĩ. Ngũkũ nĩgetha wĩtĩkie nĩ nguũ ĩngĩkua na nĩ ĩrarigoya ĩyo no ũrĩe. Rĩu thĩna wa ici rĩ, nĩ ciikarĩte thikũ igĩrĩ rĩu rĩ, ngingo hana ũũ, magũrũ matiragonyeka. Niĩ ngĩoya ngũkũ ngĩcaria kahiũ ngĩthĩnja ngũkũ. Ndahoire kahiũ ngĩthĩnja ngũkũ, ngĩthiĩ ngĩra mami, auga nĩ arathĩnjĩra andũ. Nginya mũtwe wa gĩcogo ngĩikia hau. Rĩu thĩna wa mami rĩ, kanitha yao nĩ ĩrotagwo. Kanitha ya mami nĩ yarotagwo. Rĩu twathiĩ kanitha rĩ, mami aronwo nĩ ethahĩtie. Mami mũnabi arauga nĩ ethahĩtie, nĩ arĩte maria njĩra-inĩ, nĩ anyuĩte maria njĩra-inĩ. Mami akarigwo etukanĩirie kũ na no kagũkũ ararĩire. Mũnabi nginya rĩrĩa ataũrire akĩmwĩra atĩ nĩ arĩte indo citaitĩtwo thakame. Ũguo agĩtuĩkire mami nĩ arĩte nyamũ nguo. Niĩ ndoririe mũnabi atĩrĩrĩ, ona korwo yuma muoyo, he mũndũ ũrĩ wamĩmeria ĩ muoyo? Ĩyo ona tũkiuge ndakĩgũra ĩgĩtwaraga ngũkũ, angĩmeririe ũguo ithe to kinya yũragwo. O mũndũ nĩ arĩ maũndũ marĩa ekaga, by the way, na mũndũ nĩ arĩ waganu arĩ naguo, na ndiũĩ kana ũnini-inĩ na matukũ maya tũrĩ ithuĩ nĩ twarĩ ithuĩ na ithuĩ thĩna witũ warĩ waganu mũhonoku, tondũ ithuĩ twekaga maũndũ macio mothe tũrĩ o kanitha. Mundu gwitwo Recho Njenga from Iraq Baghdad, Gakwiro wa Warigia, ona ndĩrakuona MC wa Rũgongo Audition, ona ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana. Mundu gwitwo Lilian Bacaye mwena wa Azima mana aranjĩra gũkũ ndani sana, na mundu gwitwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe onake nĩ ndĩramuona sana. Jack Muhambo ninakuona sana. Muthuri Tikoigi wa Nduho nawe nimekuona sana. Kawangari atawe nimekuona sana. God bless you so much. Na mundu gwitwo Baroze salimika sana. Jane Sama atawe nakuona sana kuria nakuo gwa 22989 aranjĩra Sammy, wish me a happy birthday, happy birthday, happy birthday Sammy. God bless you so much and God grace, God's grace be upon you. Nĩ njũĩ gĩthũngũ. I'm fine. Ũcio araigua atĩ nikopeshe mie, nikopeshe nikopeshe 900. Kamonde tuthiete kumagaria thagui kana Miki ararutaga wira haha Keng'ero shopping center. Ngai witũ aromuhe, arotũma amame kwega kumaga kuraga na inyuĩ mũthiĩte kũmumagaria Ngai amũhe tha cia thabarĩ. Nĩ ndona by the way kwĩna mũtino wekĩka na ndona nĩ wakua andũ aingĩ mũno anga ikũmi na kĩndũ. Ngai witũ kũrĩa guothe ũrĩ, wĩ matatũ-inĩ, wĩ harĩa ũrĩ, nĩ tondũ ona ũgwati nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩrĩ, ũgwati nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩrĩ, mũtino nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩrĩ, nĩ ũrutaga mũndũ ũrĩrĩ. Ngai arotũma makinya maitũ kũrĩa tũgũthiĩ tũtikone ũru mũthikĩrĩria. Ngai arotũnyita guoko tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Ciro wa Uhuru Market, tũkorwo tũkĩhoyanĩra, tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe wĩ bara, ũmenye thaa ici kwĩna gĩbii, ũmenye kũ nĩ kũraura. We ndereba wĩ kũrĩa guothe ũrĩ, angĩkorwo ũrathiĩ na nduthi, angĩkorwo ũrathiĩ na matatũ, hena rwĩmbo rũragwo ũtanatwarithia ngari wĩhũgũre, angĩkorwo wĩ matatũ, we wĩ ndereba wa matatũ, ũmenye ũkuĩte mũthuri wa mũndũ, ũmenye ũkuĩte mũtumia wa mũndũ, ũmenye ũkuĩte ithe wa mũndũ, ũkorwo ũmenye ũkuĩte nyina wa mũndũ, ciana cia mũndũ, ũkinye mburĩki ũhonokie mĩoyo ndereba, ũkinye mburĩki ũhonokie mĩoyo, menya ti mĩrigo ũkuĩte. Angĩkorwo wĩ bara ũrorete Naikuru, angĩkorwo wĩ bara ũrorete Nyĩrĩ, angĩkorwo wĩ bara ũrorete Nyahururu, ũmenye atĩ ti mĩrigo ũkuĩte, nĩ andũ we ndereba wa matatũ. We nawe ndereba wa turero, ona okorwo mũikũrũko ũcio nĩguo ũhonokagia gatangi, ona angĩkorwo mũikũrũko ũcio ũrenda gũikia ngari buri nĩguo gũtigagĩria ciringi, ũmenye acio me mbere yaku, ĩyo nĩ matatũ ĩ mbere yaku, tiga kũthiĩ ũkĩmĩkuagĩrĩria. Acio ti mĩrigo, acio nĩ andũ, acio nĩ mĩoyo, nĩ Ngai wamombire na ndabangire makuĩre mĩtino-inĩ. Menyerera mĩoyo ĩyo, ũmenye ti mĩrigo ũkuĩte we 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 ndereba, ũmenye ti mĩrigo ũkuĩte, ũmenye atĩ Ngai Ngai ndangĩenda ũkorwo ũkĩruta andũ muoyo. Ũmenye atĩrĩrĩ, andũ acio me hau ti mĩrigo. Ũtanatwarithia ngari wĩhũgũre, wone ũkuĩte mũtumia wa mũndũ, wone ũkuĩte mũthuri wa mũndũ, mũtumia wa mũndũ na ciana cia mũndũ, ũkinye mburĩki ũhonokie mĩoyo, ũkinye mburĩki ti mĩrigo ũkuĩte. Rũrũ rwĩtagwo thayũ wa ma nĩ rwa Mũigai wa Njoroge. Ngai wa maithe gĩthuri kĩhinya gĩtũraga kũrĩa gũtũgĩru, nĩngũthekerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku o hau ũteithio wakwa umaga. Igwĩthaithanĩra ngũthaithanĩrĩra ngoro cia andũ arĩa mũtũirie ndũgũ, acio matũraga methaga ũthiũ waku nĩo ndaũĩra ihoya rĩrĩ. Marathimĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũmakinyĩrie igai rĩa wega waku, marothiĩ na thayũ, makinye na thayũ, matinde na thayũ, thayũ wa mũtuĩke igai rĩao. Ũrĩa mũru nĩambĩte mĩtego yake, riumaga rĩro na iũndũkĩro, gũthiĩ na gũcoka nĩ kĩama kĩnene, na mũno gũcoka wĩ mũgima. Ĩwe wathaga nduma no watha ũtheri, athĩrĩria andũ aya aku ũtheri wa ma, magũrũ mao matigathiĩ ũru-inĩ, na thigino yawe magunage. Marathimĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũmakinyĩrie igai rĩa wega waku, marothiĩ na thayũ, makinye na thayũ, matinde na thayũ, thayũ wa mũtuĩke igai rĩao. Rĩmwe maũndũ nĩ magũthaga ihiga mũthenya wa mũndũ ũkaritũha enyita rũthĩ yake ũria nĩ nakũ mũthũkũmi akaihũrwo nĩ kĩa agũthaitha igĩrĩra mawĩra mao tondũ nĩagũrire reke tuona kendie nao arĩa marĩmĩte mae kĩmera mũthenya ũmũthĩ ũmagĩrĩre marathimĩre mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũmakinyĩrie igai rĩa wega waku marothiĩ na thayũ makinye na thayũ matinde na thayũ thayũ wa mũtuĩke igai rĩao andagwatanĩro ya mathĩinĩ wao ĩnĩguo ũiruage ũikaro endo wa mũtũrĩo mateithũranaga nĩguo nawe ũtũre thĩinĩ wao atũmire Isaka hande na riũa akĩgetha na kĩrĩa riũa rĩarĩte gũtira makania mũthenya ũhana atĩa arĩa ũtongoretie matiũraga marathimĩre mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũmakinyĩrie igai rĩa wega waku marothiĩ na thayũ makinye na thayũ matinde na thayũ thayũ wa mũtuĩke igai rĩao Marothiĩ na thayũ Ngai aromũtwara na thayũ amũtindie na thayũ na mũkinye na thayũ thayũ wa ma thayũ wa ma ũrĩa ũtangĩmenyeka ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu nĩ tũkũromũkĩra na njĩra njega ithĩ-inĩ rĩrĩ but in the meantime mathaa ma gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ makinyu na nĩ ndĩrona Ng'ang'a wa Njoroge e haha eharĩirie metha-inĩ ya mohoro ambe atũnengererie maya ma thaa 5 cia rũcinĩ kumania na hau nĩ tũgũcokereria hau mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ nĩ tũrathoma ithaa-inĩ rĩrĩ rĩu ũtege gatũ gũtũkuhĩrĩria haha mũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩgetha ũthome ũtaũkwo na ũmenye ũhoro witũ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana o wega but in the meantime tũkorwo tũkĩamũkĩra maya ma thaa 5 na njĩra nguhĩ na Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũracokereria Inoro Inoro Mogene mutare 98.9 FM 98.9 FM Rũcinĩ thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo arĩmi a kabici kũrĩa mũhuro wa Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matũngĩtwo na igũtha inene thutha wa mũrimũ ũkũrĩkanĩte ta crab root kũgũmĩra kabici ciao nĩ mũrimũ ũracũngĩrĩria mboga kũihũria ĩrĩ nini ĩgacoka ĩkagĩa na mĩri ĩhuana ngwacĩ na mũthia ĩkahoha na gũcoka kũma na ataaramu a ũrĩmi makuruhanĩtie thĩna ũcio na ũrũrũ mũingĩ wa tĩri makiuga ũhũthĩri wa mũhu nĩ ĩmwe ya njĩra cia kũnyihia ũgwati wa mũrimũ ũcio mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria Arĩmi a mboga cia kabici kuma matũra matiganĩte wodi-inĩ ya Nyakĩo Kĩnangobu nĩo mahutĩtio mũno nĩ thĩna wa mũrimũ ũcio makiuga mageretie ndawa mĩthemba mĩingĩ no gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩ ĩramateithia ũndũ ũrĩa ũmatũngĩtie hathara nene mboga ũrahanda ũrĩrĩ ya nginya vegetative kagĩa magwacĩ na kũrĩa mĩri-inĩ na andũ a Mombatha na Kitui na Nairobi magĩraga mboga gũkũ rĩu nĩ manjĩtie gũthama tondũ tũtirĩ na mboga ithuĩ ta rĩu mũgũnda wakwa ndĩramunyire mboga ndĩrahanda waru koguo nĩ tũrahoya ũrĩa tũngĩteithĩka thirikari yothe ũrĩa ĩngĩtũteithia ĩtwĩre nĩ atĩa tũngĩka nĩguo tuone ndawa Ndariri cia mũrimũ ũcio nĩ mũmera kũhoma ona kana kũhoha na mĩri kũhana ngwacĩ na thutha ũcio ũkoma arĩmi rĩu makĩrigwo kana nĩ thĩna umanĩte na mbegũ kana nĩ tĩri na rĩu makenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtũma ataaramu a ũrĩmi mwena ũcio nĩguo mamateithĩrĩrie kuona kwaga ataaramu a ngirigaca mwena ũcio nĩ ũndũ ũtũmĩte arĩmi kwaga ũtungata wa naihenya rĩrĩa maũbatara mboga ĩkagĩa na gĩthukuru kĩigana ngundi wona kwara rĩ ĩkahoha ĩgakua no rĩrĩa kurĩte rĩ ĩrathiĩ ũguo ĩgĩkũraga ta ĩno ĩnyitĩtwo nĩ mũrimũ wa mũng'aro ĩgacũngĩrĩra ĩgacũngĩrĩra no rĩrĩa mbura ĩyo ĩrĩkia mboga ĩyo yothe nĩ yathira rĩu kaĩ tũtagĩthiĩte hathara mũno mwena ũyũ witũ rwa Rwanyambo. Na rĩu rĩ niĩ mboga nĩ ndĩrambĩte gwĩtigĩra na niĩ mboga ndigũcoka kũrĩma, rĩu no tuonire ũndũ tũngĩteithĩrĩrio. Ataaramu a ũrĩmi maugĩte mũrimũ ũcio umanaga na ikĩro cia acidi kũingĩha tĩri-inĩ na tĩri gũkorwo na ũigũ mũingĩ. Kĩhonia gĩa thĩna ũcio arĩ kũhũthĩra mũhu kana lime kũnyihia ikĩro cia acid. Hamarĩtwa njĩtagwo Peter Kamau, ndĩ mũtaaramu wa ũrĩmi kuma kambuni ya Simrose. Crab root nĩ mũrimũ ũrathumbũra mũno, especially andũ arĩa me mwena ũrĩa wa Karangatha kũrĩa Nyakĩo, ona arĩa me Kangarĩ. Ũgakora mboga nĩ ĩgĩire mĩri, mĩri ĩyo nĩ yaimba ĩna mathukuru na mboga ĩyo ĩikaikaranga ĩkoma. Ũyũ nĩ mũrimũ ũkĩte, nĩ mũkĩũĩ kwĩna climate change, maũndũ marathiĩ magarũrũkĩte, na no nyende kuga mũrimũ ũyũ ũhotaga gũikara mũno handũ hena acidic soil, kana handũ hena damp soil, kana handũ hena warm soil, na mũrimũ ũyũ nĩ ũhotaga gũ survive mĩaka kuma 7 nginya 10. Na ũrĩa ũngĩhota kũ prevent mũrimũ ũyũ nĩ gwĩkĩra lime. Lime nĩ kũhota kũ raise pH kuma 7.1 nginya 7.5, na wa raise mũrimũ ũyũ nĩ ũkũremwo nĩ gũikara hau ũguo. Na kĩndũ kĩngĩ ũkĩhota gũ control naguo nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo crop rotation, ũhande mũhĩrĩga ũngĩ ũtarĩ wa mboga. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tumurike uteti kuria minista wa mathako bũrũri-inĩ Salim Mvurya nĩokĩrĩirie atongoria amwe mwena wa gĩcũa-inĩ arĩa marendekithia magathukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa president nĩ President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Akĩaria mwena wa Mombatha, Mvurya oigĩte president nĩwe ũgacagũra mũtirithia wake hatarĩ gũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ oro wothe. Mĩario yake yũkĩte thutha wa atongoria amwe kũrĩa gĩcũa-inĩ kwendekithia president akamũra Minister Ali Hassan Joho ta mũtirithia wake. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩaratarĩria. Ũteti wa nũgathurwo ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti hiũ mwena wa gĩcũa-inĩ, gũkũ ndũgamano ya mĩario ĩkĩyumĩria gatagatĩ ga atongoria aya. Mwena-inĩ wake minista wa mathako nĩwe Salim Mvurya akĩũria aruna ake a gĩcũa-inĩ matige kũhe mũingĩ wa gĩcũa-inĩ mwĩhoko wa gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Jambo ya kwamba sasa katika kila forum watu wanajipendekezea kupata deputy president. I want to tell you that is the prerogative of the presidential candidate. Kwa hivyo wapwani, msije mkaona kwamba kutakuwa na siku kabla uchaguzi nyinyi mtakuwa na debe ya kuteua naibu rais ya Jamhuri ya Kenya. Mvurya athiĩte na mbere na kuuga mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto nĩwe ũgathura mũtongoria ũrĩa akenda atuĩke mũnini wake gĩthurano-inĩ gĩũkĩte hatarĩ gũthing'ĩrĩrio nĩ mũndũ o wothe. Rais wa Kenya akigombea yeye mwenyewe kwa hiari yake, kwa neema yake, kwa ustadi wake anachagua mgombea mwenza. Inatushtua sana na kuturudisha nyuma kwamba hivi sasa swala la deputy president wa 2027 mkoa wa Pwani limekuwa jambo ya siasa. Mĩario yake yũkĩte nake gũkũ gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdul Samad Sharif Nasir agĩthiĩ na mbere na kuuga minista wa wenji wa mahiga ma goro nĩwe Ali Hassan Joho nĩwe ũbatiĩ kũheo gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Unawauliza nyinyi, kuna tatizo lipi sisi kusema Hassan alijua wanatosha? Kuna tatizo lipi sisi kusema mtoto mzaliwa wa Pwani anafaa kwenda juu? Ũyũ nake nĩ mũmbunge wa Likoni nĩwe Mishimboko akiuga Joho nĩwe ũbatiĩ kũneo gĩturwa gĩkĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Ali Hassan Joho ndio kingpin wa Coast Region na Ali Hassan Joho ndio tunamsukuma for deputy president of the Republic of Kenya, na tunawakemea wale viongozi ambao they want to bring division. Kama Kwale na Mombasa, sote ni watu wa moja. We are all Kenyans, we are all people coming from Coast Region. Hatutaweka mipaka atimisha asifike Kwale, nsifike Kwale. Uliumba wewe Kwale ukaiangusha, ukasema Kwale naiangusha. Lukwa maembe. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK ribari mwenyewe. Yes, Ng'ang'a of Njoroge. Yes, ribari. Bwana athĩa? Ndina ũru, ndĩna thayũ mũno. Ehe. Ona ndĩ mwega. Ndũkĩrire kuona mwathani. Kĩanda kĩ haha ndiramenya. Tututhanĩte ũtukũ tondũ Mũndũ nĩ athiaga akagũmĩrwo nĩ mathĩna ta macio, nĩ nerves kana mĩkiha, na ũrabatara o gũcina. Gũcina na maĩ mahiũ? Ĩĩ, na maĩ mahiũ na mũiko. Mũiko? Ĩĩ. Mũiko twagĩcinaga, mũiko ũgũcinaga gũkũ, mũiko wacinaga ngaĩ. Ĩhĩ. Na twathiũrũkagia riko, ũrona riko? Ehe. Gũtwĩragwo ũthiũrũkagia ũthiũrũrũkia maita 7. Ĩĩ. Ũkaikia haha mũhu-inĩ. Ehe. Ũkagũtha ihiga. Ĩĩ. Ũgathiĩ harĩ mahiga ti matatũ. Ĩĩ. Ũgathiũrũrũkia ũguo maita mũgwa. Maita 7. Maita 7. Ehe. Ũgacoka ũkaigĩrĩra kĩ? Ngaĩ-inĩ. Na ngaĩ kaingĩ ciakoragwo haha gatagatĩ Ciakoragwo ka magũrũ. gũkũ kĩrĩ-inĩ. Ĩĩ, haha Gũkũ magũrũ-inĩ. rũgongo, ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Haha magũrũ manyitanĩire. Ĩĩ, Nĩho county hakoragwo. government, yes. Ĩĩ. Gũkũ county government-inĩ. Hũgũrũrũ-inĩ cia thirikari. Ĩĩ. Nĩguo ciũkaga. Hau nĩho ciokaga. Rĩu wacikaga ũguo, ĩkagĩra. Ĩkagĩra. Na by the way, ndikana wĩtĩkio atũmaga. Ehe. Tondũ Ngai ndwacokaga kũmĩigua. Ndwacokaga kũmĩigua hĩndĩ. Ĩĩ, na ũhoro ũcio ũgathira. Ĩĩ. Rĩu haha wanjĩra ningĩ Ona njigĩrĩra haha. mũiko rĩ, mũiko nona maĩ mahiũha. Maĩ matherũke O mahiũ, biũ. Ĩĩ, maĩ. maĩ mahiũ. Ehe. Macoke mekĩrwo cumbĩ na igata. Igata nĩ gũtũraga? Ĩĩ, atĩ ritũraga atĩa? Riumaga kũ? Ĩĩ, rĩkĩrĩ o kuo nduka-inĩ. Aija, igata? Ĩni. Ndiũĩ. Ndũĩ rĩu mũndũ auma ikĩro imwe ndamenyaga kana andũ arĩa matigirwo na thutha marĩ Igata no rĩ, mahũthagĩra indo icio. Igata ithuĩ kũrĩa twarĩhũthagĩra rĩ, wambe igata rĩahũthagĩrwo rĩ kũheo ng'ombe. Ribari ndũĩ rigata nĩ rugaga mũkimo wega mũno. Aya, igata rĩ, Ĩĩ. nĩ rĩahũthĩkaga nĩgetha gĩtheri kĩhĩe na ihenya. Nĩ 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 Arabu nĩ rĩ, igata rĩ, rĩfacilitataga. igata rĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo, tondũ kaingĩ nĩ twakĩraga gĩtheri mũkũrũ. Ĩĩ. Gĩtheri mũkũrũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mbembe ĩtarĩ kĩ? Mbembe ĩtarĩ mboco. Ĩtarĩ mboco. Ĩĩ. Ngima mũkũrũ nĩyo ngima mũkũrũ nĩ ngima ĩtarĩ kĩndũ. Gĩtheri- Twagĩtaga gwitũ twagĩtaga gĩkang'ũ. Gĩkang'ũ nĩ gĩkang'ũ nĩkĩo kwetha mũkũrũ nĩ ngima ĩtarĩ Ĩĩ, kĩndũ. ĩĩ. Gĩkang'ũ rĩ, Ehe. twekagĩra rĩu igata. Nĩgetha mbembe ĩthiĩ kũrora ikũrorete ũguo, Ĩĩ, kĩgwa kĩu ndũkae gĩkũrorete kũmĩrĩa ũguo rĩ, kũrorete ũguo ningĩ. waconokaga. Arĩ mbara mũrĩ. Ĩĩ, at least Ehe. gĩekĩrwo igata rĩ, Ehe. nĩacenjagia karangi. Ehe. Wanyita? Ĩĩ. Cũrũ rĩ, cũrũ ũtarĩ cukari ndũrĩ cama. Nĩ wekĩragwo igata. Wekagĩrwo igata nĩgetha Ehe. ũgacamia ka- Na ribari ngũrie maũndũ macio rĩ, rĩu nĩ wĩkaga thaa ici. Ĩĩ, mwathani akũruta thĩna-inĩ. Ti ũcio ti thĩna. Ĩ, wewe, ũtirĩagwo nĩ ũndũ wa mwana. Aha. Hĩndĩ ĩyo Igata igata takĩrĩ rĩu rĩ, thĩna ribari. Ndakwĩra atĩrĩ, nona wekĩra gĩtheri nĩ ũndũ wa kĩ? Naigua Na mboco. thĩna nĩ atĩrĩrĩ, harĩa mwahĩtagia nĩ rĩrĩ, Igata okay, ti wekagĩra- kũhĩtia, igata no nĩ wekagĩra situation cũrũ. yahuanaga. Ikĩrete wĩkĩra cũrũ rĩ, Ehe. wĩkĩra cũrũ tondũ cukari. Haya, nĩ ũrĩ wageri gwĩkĩra igata gĩtheri-inĩ gĩa kawaida? Rĩu ndirikio ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo tene mĩaka ĩyo. Ya thikũ ici nĩ njiguaga nĩ gĩkagĩrwo ingĩ ici cigendagio barabara-inĩ. Acha, nona mũkimo ũngĩenda kũrĩa mũkimo mwega wa kahũrũra, wambe wĩkĩre igata. Wekĩra nyeni na waru na mbembe. Okay. Ĩkĩra igata. Hĩndĩ ĩyo ya tene. Ona rĩu, rĩu nĩ ithuĩ tweigĩrĩire maũndũ gũkũ ribari. Ndakwĩra ta rĩu he handũ niĩ ndĩracindire mũndũ. Aya. Ĩĩ. Na kĩrĩa? Na na mũiko. Na aranjokeria ngatho mũno, ahonete akarigithia. Atĩrĩrĩ, Ona ndĩrera ndakwĩra Kawe kamonde, ndagĩtarĩ? ndĩrera kamwĩra kamonde anjethera mũthenya ũmwe ani host harĩa. Ĩĩ, ndagĩtarĩ wa mĩtĩ. Ndagĩtarĩ wa mĩiko. Thoma mathako. Thoma mathako. Ĩĩ. Thoma michezo. Na njetherwo mũthenya ũmwe. Nĩ tuba wa mathako. Nama tũgĩtigana na ndagĩtarĩ wa mĩiko na maĩ mahiũ na igata tũthiĩ kũrĩ iharo-inĩ kũtuonera ciana cia atumia iria ikarĩka ũndũ maragwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu. Ũrĩa warĩ mũthaki wa tene wa timu ya Harambee Stars Victor Wanyama nĩ aronire kaba kwĩyaria kĩrĩa kĩ ngoro kiume na kuga nĩ aturirwo mũno nĩ kwaga gũthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United hĩndĩ ĩrĩa athakagĩra kĩrabu gĩa Celtic gĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Scotland. Wanyama augĩte matanathaka ngucanio ya UEFA Champions League kĩmera kĩa mwaka wa 2011 na 2012 nĩerĩtwo nĩ manager wa tene nĩerĩtwo atĩ manager wa tene wa timu ya Manchester United ĩtagwo Sir Alex Ferguson arĩ kĩharo-inĩ kĩu na nĩwe arerorera ũrĩa arathaka. Ferguson alikuja mpaka kuona game za Champions League. Alikuwa amesema hawezi kuja kuona ligi kwa sababu ligi si competitive, kwa sababu ati sisi ni wanoma, Celtic ni noma, inapiga timu zote, so alikuwa amekuja hata watu anakuja kuona Champions League. So hiyo siku nishaambiwa mpaka kwa hiyo siku ilikuwa, lakini pressure nishaambiwa mpaka kwa dressing room, Ferguson ako hapa na ako hapa juu yako. Ĩndĩ rĩrĩa Ferguson aritaire kĩroto kĩa Wanyama kũrĩa tũnyama kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford hau nĩho gĩathatĩire na agĩcoka gũthiĩ kĩrabu-inĩ gĩa Southampton mwaka wa 2013 atanacoka gũthamĩra kĩrabu-inĩ gĩa Tottenham Hotspur mwaka wa 2016. Niliongea mpaka na yeye after game, niliongea mpaka na yeye, ikakuwa okay, mimi najua hapa man U. Kidogo kidogo Ferguson akaenda hata kuka, I think season ilisha hivi, hiyo season nyingine, next season nasikia anataka ana retire, akasema okay, it was not meant to be so. Hiyo, lakini hiyo ndio story, unajua hakunanga cha ubeste. Midfield ũcio wa timu ĩno ya Harambee Stars acokire gũthiĩ America agĩthakĩra thĩinĩ wa ligi ya Major League Soccer kĩrabu-inĩ kĩa SV kana SF Montreal atanacoka Scotland mwaka wa 2025 nĩguo mwaka ũcio ũrathirire na rĩu kĩrabu-inĩ kĩa Danfield Athletic. Nake nyabara wa kĩrabu kĩa Newcastle United Eddie Howe nĩorĩtie athaki na kĩrabu kĩu gĩake kĩrutanĩrie mũno magũrute magũrũ ngũnia ũtukũ wa ũmũthĩ magĩthaka na timu ya Barcelona ngucanio ya UEFA Champions League, ngucanio ya timu 13 njega iria itigarĩte. Imwe na icio cia irathaka rita rĩa kerĩ mbĩtĩka-inĩ ici kuma mwaka wa 2002 na kĩmera kĩa mwaka wa 2003 rĩrĩa makinyire ikinya rĩa ngurubu, na rita rĩrĩ mathakĩte hakuhĩ matahwo maĩ ciande matigarĩte harĩ timu kana nĩ marĩ thĩinĩ wa timu ici 16 iria itigarĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici thutha wa kumbuthwo na wa kabũkũ timu ya Karabag ya kuma bũrũri wa Azerbaijan ikinya-inĩ rĩa playoff na gũthaka na imwana icio cia Hans Flick ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩa megũkorwo magĩtĩra mũno mũno makĩria thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia UEFA Champions League ikĩingĩra harĩ timu 16 njega. Ũndũ ũmwe kũrĩ na ngucanio ingĩ gũkorwo ĩgĩthakwo ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩa timu ya Galatasaray gũkorwo ĩgĩthiĩ kana gũkorwo ĩkĩnyitwo ũgeni timu ya Liverpool. Atalanta ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy nayo ĩrĩ na mweke wa gũkorwo ĩkĩonana na timu ya Bayern Munich ya kuma Jerumani. Athletic Madrid nao mathaka na timu ya Tottenham Hotspur na ngucanio icio gũkorwo igĩthakwo ona ciahanda thaa 5 cia ũtukũ. Na maũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Inooro, Inooro, mogene mutare. 98.9 FM. 98.9 FM. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu Yagerio na mwaki yokagĩrĩra bei. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Mũrĩmi, hũthĩra Agvanta 500 SC kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ĩronekana Agrovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ rita 20 cia maĩ. Kahawa bora na Agvanta. Matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fiti mloshibisha. Tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fiti. Muthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũrĩmi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ĩno nĩ folio fertilizer ĩna NPK ya 17 17 17. Oho mena Caretaker Duo. Ĩno nĩ fungicide ĩtukanĩtio ndawa igĩrĩ. Caretaker Duo ĩgitagĩra na ĩkahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena ndawa njerũ ĩtagwo Matrina PE. Nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbĩ matuo. Makĩria mena Tinga Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ona harĩa ciringi ĩtaronekana na raithi, ndũngĩkiuga atĩ mwĩrĩ waku nĩ wa kwĩga maũndũ naguo. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũrĩ ngothi-inĩ yaku, ũria ndagĩtarĩ wa ngothi ithenya rĩa kũgeria gũkorwo ũgĩthiĩ ũkĩũnganagia mataro mangĩcũngĩrĩra gũthũkia ngothi yaku makĩria. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ndagĩtarĩ mũkundi tageithĩka thutha wa ngeithi baba taigua ũhoro ũyũ nguĩte na mũkwa nĩ Hadija mũka wa mũrũ wa maitũ gĩciri oi ũrĩa wĩ ngumo ta ya ndegwa ndũi. Tũtinoka nĩ ũndũ wa ndwari hũi ndũkanogio gĩtherũkia cindano ũyũ mũtumia nĩerĩga kũgĩa thĩna wa higo kĩruto gĩkĩrwo ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩ ũmunye ndinya higo yakwa ũne na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie buriji oi kamũira ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo. Ndũkagege ũrie kandetera-inĩ ũyũ mehia kĩrĩtie mũcukani kũnyarira mũciĩ na itũra igima thaa ici gĩciri witũ arĩ Mathare oi ngirajuĩti mũgima ma nĩathira. Ngũigua gũkwa ndariri kana ikeno ciarĩ gwitũ Hadija atanahika rĩrĩa okire ona wiki ĩtarĩ thiru rũmena rũkiura gwitũ ta mbura ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩ ũmunye ndinya higo yakwa ũne na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie buriji oi kamũĩria ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo. Nitare naguo hoi ndamũkora kĩoha mbĩgĩganama nginya nĩarũkĩtie mabati ma nyũmba taitũ ciothe gũtirĩ kĩndũ atigia oi na hĩndĩ ĩyo mũrũme arĩ Mathare. Baba na maitũ matiuma hakuhĩ naria maitũ gũtirĩ ũngĩmwarĩria kuma kure gaitũ kauna kogoro atĩ nĩ kauna kĩgwa gwake mũciĩ ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩ ũmunye ndinya higo yakwa ũne na ũnjĩkĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie buriji oi kamũira ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo. Mĩtoka yothe yarĩ ya gĩciri mburoti agũrire nĩendetie nama nginya tũkũrendeirio nĩ wa cubu endirie makĩria ciothe na kiro oi ũrĩa warĩ na gĩthĩnya kĩharia. Akĩhinga gwitũ ngũigũimĩte njera nĩ kũmboiconi ciana cia tatawe ona mũrũ wa maitũ akĩmũhikia na tuĩririe eng'irio ta kĩrimũ. Mũciĩ ndĩmĩikie buriji Oi, kamũira ndĩciria ũrĩa ngwĩka nayo. Ũkĩigĩirwo Hadija mena ngoma ĩ, ũcagũre nĩ kaba woe ngoma. Gatumia karũrĩte kũrĩ kaita, itũra kũiyũire atumia ndigwa. Oi, nĩ kũiya arũme wa mũico kũraga. Ngeretie kinya kanitha karema ĩ, ndetia keca gatarũra ndarama. Mũhunjia ũka kũrehe mahoya gwitũ, gũtirĩ ũtainũkaga na rũhara. Nĩkĩo ndauga higo yakwa ndiĩtiga ĩ, ona wenda kĩbarũ nĩmĩtiga ĩ. Nĩndahĩtire nĩ kũhe ngoma wako, gũkua mũrĩ ũtakĩgwa nĩndarega. Oi, kĩonje gĩikĩrie mũthiũ gĩthimu. Atä higo yakwa mahĩtia ta mau mokaga kũhikania ũtarĩ ũramenya wahikia na ũtarĩ ũramenya umĩte kũ. Rĩu ũyũ ũyũ mũrũ wa nyina wa na mũndũ ũgwĩtwo Gacathi Wathu ahikĩtie mũndũ atĩ kũrĩa aumĩte arĩ njera na agĩthiĩ njera nĩ gũipoison ciana cia tatawe. He maũndũ mangĩ ona ũngĩigua atĩ mũndũ nĩ agarũrũkaga, he mangĩ matathiraga biũ na no agwĩkĩrĩre ya mbĩa. Ũngĩhikia mũtumia acoke ambĩrĩrie gũkũhe karũgano kũrĩa umĩte, atĩ akwĩrage atĩ niĩ ndaumĩ atĩ niĩ ona nĩ njohetwo mĩaka 10 nĩ tondũ he hĩndĩ ndahete tata witũ ndawa ya mĩnyoo ya mĩnyoo ya ng'ombe na nĩ akuire. Ũkĩhikania coka wĩigue kanda ya kwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona nĩngwendaga gũkwĩra harĩa ndaumĩte. Niĩ last year itanakũhikia rĩ, nĩ ndohetwo mĩaka 2 na kĩrĩa gĩatũmĩte njohwo rĩ, guka witũ ithe nduona ndarĩ muoyo nĩ ndamũtemengire. Ona ũngĩkĩenda gũkorwo atĩ rĩu ndũrenda maũndũ maingĩ atĩ na nĩ ũrenda gũtũria mũciĩ, nĩ ũkũũtũria no nawe ndũkagĩa nyama. Ũrĩa onaga oya banga na nĩ thaa arathiĩ gũtinangia ũgeciria athiĩ gũgĩkwo ta ũrĩa ekire guka we. Ake Gacathi arauga ndangĩtiga higo tondũ arutirwo ĩkĩrwo mũtumia wa mũrũ wa nyina. Ake mũrũ wa nyina rĩ, oyanĩte na kanda ĩrĩa yarĩ na gĩthĩi ĩkĩharia. Na hĩndĩ ĩyo mũndũrũme nĩ arwarire depression e Mathare. Ona ndingĩtiga higo yakwa korwo no niĩ Gacathi. Ndagĩtarĩ ta tũgeithie. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno Kamonde. Ehe. Gwĩ thayũ? Ndĩ thayũ. Koguo uma kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ehe. Nĩ wakinya? Ndakinya. Okay. Karibu sana. Thank you. Ndũkĩambe ũgeithie mũthikĩrĩria. Okay. Ha marĩtwa Dr. Carol Moi kuma Kawa Health Clinics, na nĩ ndageithia mũthikĩrĩria witũ mũno mũno mathaa maya, na nĩ thengio nĩ gũtweterera nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma, atũrie ciũria, nĩgĩcoke tũrĩkanĩre haha tũgũcemania twauma haha. Ithe tiguo? Ũtũbangĩtie gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ kĩ ũmũthĩ? Ũmũthĩ ndĩrenda gũthomithania ũhoro wa kĩrũ, ndĩrenda gũthomithania mũno ũhoro wakĩo tondũ kĩngĩkirĩrwo mũno tũiguaga ningĩ kĩci ciambia kwĩyumĩria. No tũngĩikara tũkĩaragia ũhoro wa topic ĩno twanayo ũmũthĩ, harĩ mũndũ ũkwĩharĩirie kũhũthĩra ndawa ĩyo, harĩ mũndũ rĩngĩ ũtoĩ angĩhũthĩra ndawa nĩkĩ kĩngĩthiĩ na mbere, na harĩ mũndũ ũngĩ amĩiguaga na rĩngĩ aneciria rĩngĩ no amĩhũthĩre, na harĩ mũndũ ũtigaga meciria macio. So harĩ mũndũ tũgũ save, harĩ mũndũ rĩngĩ uma nawe kwendaga kũmĩmeria, auga ndikũmĩnyua tondũ ndĩgua ndagĩtarĩ atũkania. You know, koguo nĩ ũndũ tũrarĩrĩria ũndũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa society citũ kana society itũ, na nĩ tũgũ save mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ, kana tũ save generation ĩno ĩroka. Ka tũrathoma ũhoro wa tũrarĩrĩria ũhoro wa ndawa ĩno andũ manyuaga ya kuongerera hinya wa ũndũrũme, tũmĩtaga Viagra. Yes. Kaĩ Viagra nĩyo no ĩhũthagĩrwo nĩgetha andũ me boost. Nĩ kũ boost na nĩgetha ũkorwo wĩ wima, ready for the duty. Na harĩ mũndũ ũnyuaga nĩgetha eganithie handũ. Ti atĩ ena thĩna. By the way, nĩ kũrĩ andũ manyuaga Nĩ kũrĩ na andũ mamĩnyuaga ti atĩ mena thĩna. Ĩĩ, na harĩ mũndũ ũnyuaga Nĩ ena tondũ thĩna. Ehe. Ĩĩ. By the way, nĩ ndanaigua mũndũ na by the way, ona ithuĩ arũme rĩ, nĩ tũhingũkanagĩra ngoro handũ rĩngĩ, tũgathiĩ tũgekora nĩ twahingũkanĩra, ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ, ndahũthĩrire hĩndĩ ĩna na nĩ hũthagĩrĩ, nĩ hũthĩrangĩte na niĩ ndaneka ũna, ndaneka ũna. Ũguo nĩ irĩ maũndũ macio. Nĩ irĩ maũndũ macio. Nĩ irĩ side effects. Tamba ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, Viagra rĩ, ĩkoragwo ĩ kĩ specifically? Good, reke ndarĩrie nĩkĩ gĩthiaga na mbere hĩndĩ ĩrĩa wanyua ndawa ĩyo, nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ ũkwenda kũmenywo, nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre kana wĩra ũrĩa ũrenda kũruta wagĩrĩre. Hĩndĩ ĩrĩa wameria ndawa ĩyo rĩ, basically kĩrĩa ĩkaga nĩ gũteng'eria ngoro. Na teng'eragia ngoro nĩgetha nayo ngoro ĩteng'erie thakame, na yateng'eria thakame rĩ, hau nĩho risk ciũkaga, tondũ ngoro ĩyo rĩ, tũra expect ĩkorwo ĩkĩhũra maita 72 one minute. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wanyua ndawa ĩyo ĩteng'erie ngoro, ona ĩteng'erie ngoro ĩkinye handũ nginya ngoro ĩyo ĩrũgame, tondũ rĩngĩ nĩ ĩtuĩkire uneven, ũrĩa ĩbatiĩ kũhũra 72 beats per minute nĩ hũrire makĩria nginya onayo yatuĩka confused. Haya, ĩcokaga gwĩka rĩ, tondũ nĩ ongagĩrĩra flow ya thakame rĩ, mĩkiha ĩno gũkũ thakame ĩingĩraga normally rĩ, tondũ thakame nĩ ĩingĩhire mũno rĩ, nĩ ĩimbaga kana rĩngĩ ĩkarama. Ũguo kĩrĩa ĩkaga nĩ kũhũra thakame, thakame kũhũra ĩgateng'era. Excessively thakame nyingĩ na mĩkiha ĩno, tondũ mũkiha ũrĩa ũkoragwo ũhana normally, ũrĩa ũkoragwo wĩigana, tondũ nĩwaheo thakame nyingĩ mũno rĩ, nĩ kũimba ũkũimba, kana rĩngĩ nĩ kũimba ũkũimba. Waimba rĩ, ũgathiĩ gũteng'eria thakame ĩyo ĩrateng'era nĩgetha ĩkinye kĩĩga-inĩ. So yakinya kĩĩga-inĩ rĩ, kĩĩga gĩkahota kwĩhanda kana ũkahota kũruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire. But now this is a risk, so na nĩkĩo twĩ haha thaa ici, Kamonde, tondũ harĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere hĩndĩ wanyua ndawa ĩyo. At least nĩtwagĩrĩire kũmonithia atĩrĩ, ndawa ĩyo hatirĩ ũndũ mũnene ĩkaga, na ndawa ĩyo ĩrutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, no yathira hinya, ũndũ Nĩ ũcio ũguo. ũgathira. Ĩĩ, koguo ti solution, no kaũndũ ga gũgũkenia thaa icio. Warĩkia ũhoro ũcio rĩ, ũgacoka square zero again. Ai, Ĩĩ. Rĩu Viagra rĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkaga, tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ, nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩũka ĩtuĩke advisable? Oh yes, nĩ ituĩkaga prescribed nĩ ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa akũbatara gũkũhe ndawa ĩyo we mwenyewe, no akũheaga na ndawa ingĩ na gĩtũmi kĩrĩa woka nakĩo. But now tũrarĩria ũhoro wa Viagra kana tũrarĩria ũhoro wa ndawa cia kuongerera hinya wa ũndũrũme, tondũ nĩ ciũkĩte mĩthemba mĩingĩ mũno. Actually, tene tũramenya ũhoro wa Viagra peke yake, but ũmũthĩ tondũ andũ nĩ maramenya it is very much in the market, tondũ nginya maramĩbatara rĩ, kwĩ andũ angĩ marutĩte nginya counterfeit, makaruta cia mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Fake. Ĩĩ, mũndũ ũcio akahota ndaramaka atĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyua ndawa ĩyo kana he ũndũ ĩngĩmwĩka, which is very wrong. So ndawa ĩyo rĩ, harĩ mũndũ ũnyuaga nĩ kwaga ũndũ ũngĩ, harĩ mũndũ ũnyuaga ndawa ĩyo nĩ kũigua nĩ ĩnyuagwo, harĩ mũndũ ũnyuaga ndawa ĩyo nĩ gũkorwo rĩngĩ kĩhiko gĩake nĩ kĩragwa, harĩ mũndũ ũnyuaga ndawa ĩyo ningĩ rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ hena mũndũ enda gũthiĩ kũmakia kana rĩngĩ enda kwĩganithia. Kwĩganithia handũ. They're so different, eh? Itũmi iria tũma andũ makorwo makĩnyua, na nĩ njiguagĩra tha mũndũ ũrĩa ũnyuaga ndawa ĩyo na ndaramenya kĩrĩa ĩngĩmwĩka thĩinĩ wake. Kana rĩngĩ harĩ ũngĩ ningĩ njiguagĩra tha bado kwĩna kĩhiko gĩake nĩ kĩragwa, karigwo atĩrĩ, rĩu mama ngũmwĩra atĩa, ngwambia kũ, na mũciĩ no nginya ndĩũnyitĩrĩre, koguo kaba merie ndawa ĩno ndĩmũkenie. Ũguo nĩ kũrĩ na andũ manyuaga nĩ tondũ wa pressure. Pressure. Pressure ĩrĩa araheo ya mĩciĩ. Ya mũciĩ. Ĩĩ, kana rĩngĩ ya mwendwa wake. Ĩĩ. Rĩu ĩkabidi anyue. Kabidi anyue. Aya, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkaga wanyua Viagra rĩ, what happens if you don't, ũgakorwo ndũneka ũrĩa ũkũnyuaga wĩke? Wĩke. Ah, na nĩtugaga ũngĩkorwo rĩngĩ nĩwanyua ndawa ĩyo, mũndũ mũgũrĩkanĩire nake rĩngĩ afail gũtana kana rĩngĩ mwage kuonana nake, na tuge na kĩndũ gĩtagwo prolonged erection, nĩ ũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ. Tuge rĩu nĩ wanyua nĩ wamĩnyua na nĩ ũgũtanyĩte he Ĩĩ. mũndũ ũroka. Ĩĩ, na uma na expectations na mũndũ ũcio mũtinonana kana rĩngĩ Nĩ arega ona wathiĩ mũciĩ- gũka. ona kana wathiĩ mũciĩ rĩngĩ nake wakora maũndũ nĩ macenjirie rĩngĩ, Matinaikara madam ndenda wega. gũkuona hakuhĩ nawe. So if you have that kana rĩngĩ kwĩhanda more than 4 hours, nĩ ũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ ũkone ndagĩtarĩ. Na gä tugaga atĩrĩrĩ, ndawa ndũbatiĩ kũmĩnyua kana kũmĩgũra over the counter, tondũ we ndũrĩ na ndawa ĩngĩ ya kũmĩhoria. Wagũra ndawa ĩyo tu ũrĩkie wĩra ũcio, tondũ normally ũngĩrĩkia wĩra ũcio, mwĩrĩ waku nĩ wĩhoragia. Nĩ ũhoraga. Ĩĩ, no rĩu rĩ, ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũhoria, ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũmĩhoria. So what happens, you're just under risk, tondũ no ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo heart attack, no ũgĩe na stroke, no ũgĩe na death. Ĩĩ, nĩkĩo iguaga andũ aingĩ mathiaga kũnyua ndawa ĩyo, manyua ndawa ĩyo rĩngĩ andũ magakua. That is what happens. Hĩndĩ ĩrĩa ngoro ĩyo yanoga, nĩ gũkorwo rĩngĩ ĩkĩhũra thakame, nĩ ũiguaga mũndũ nĩagĩa na kĩndũ gĩtagwo heart attack, nĩagĩa na stroke, nĩagĩa na kĩndũ, death nĩyoka, because ndĩna release, ndana release anything. Ndana release pressure yuma thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Ĩĩ. Aya, mũthikĩrĩria kũrĩa gwa 22989 nĩkuo ũratũma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ. Hihi we nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩgerera maũndũ-inĩ ta macio? Hihi we nĩ ũrĩ wahũthĩra nyamũ ĩyo? Hihi yagũtwarire atĩa? Ũngĩenda, angĩkorwo wĩ addict wayo rĩ, ũngĩenda tũgũteithie atĩa? No wende kwĩyaria? No wende kũhingũra ngoro yaku? Viagra kũrĩa gwa 22989. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, despite gũkorwo ĩgĩthiĩ mwĩrĩ-inĩ mwena ũcio rĩ, nĩ kũrĩ na kũndũ kũngĩ ndawa ĩyo rĩngĩ ĩdispersaga thĩinĩ wa mwĩrĩ? Oh, tondũ normally ndawa ĩyo rĩ, ĩkĩtwo ũmĩnyuaga nĩgetha ĩteng'erie ngoro rĩ, ĩteng'eragia system yothe yaku ya thakame. Koguo rĩ, but most likely we ũrabatara gũkorwo rĩngĩ ũgĩteng'eria thakame na kũrĩa, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkiumĩria mbere ĩyo ũrĩa ũkwenda kũmiumĩria. Ũgagĩcoka rĩu ningĩ tuiga rĩngĩ no korwo rĩngĩ nĩwaga mũndũ ũcio nĩaga gũka. But normally ĩteng'eragia ngoro ĩgatwara to all the organs of the body, na sana sana nĩĩrongoragĩria mũno ũhoro wa kĩga kĩa mũndũrũme. Ĩĩ. Mũthuri wakwa rĩ, nĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa ahũthagĩra Viagra na ti naniĩ. Nĩ ndacikoraga mũhuko-inĩ wake wa Wa igoti. Wa igoti. Ahũthĩrĩte akiuma handũ, niĩ ndahutagia. Athiaga goka nacio, ngacikoraga nĩ hũthire, ngakoraga either ĩtigarĩte ĩmwe. Agĩthiĩ akĩambĩrĩria kuga rĩu ndarona wega maitho, atĩ nĩ ĩrambĩrĩria gũte maitho, eyesight. Nĩ ĩkoragwo na thĩna ũcio? Those are the side effects iria tũrarĩrĩria thaa ici. Na ũcio nĩkaga mũno nĩ gũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro wa mũthuri wake ũyũ ũranyua ndawa ĩno rĩ, akagĩa na such effects. Kĩu rĩngĩ nĩ arĩo nĩ mũtwe mũno, forehead yake nĩ ĩratura mũno, nĩ araremwo nĩ kuona, nĩ arahingana maniũrũ, ũngĩ ndaraigua, ũngĩ nĩ nginya kũnunuha, angĩ nao nĩ kũigua me dizzy, akĩigua mũndũ ũcio ndangĩhota nginya no ambire ambe ahurũke. Hĩndĩ ĩrĩa amĩnyua, ndũbatiĩ kũhũthĩra ndawa ĩyo at all, at all. Na nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ndawa ĩno rĩ, tũrahũthĩra tondũ hena kĩndũ ũraga, tondũ wĩna thĩna. Tugire ndawa ĩno ti solution. Tugire ndawa ĩno nĩ ya gũgũteng'eria ndagĩka oro icio ũrenda gũteng'era, but nĩ ũrahĩtĩria mwĩrĩ waku mũno, na nĩ ũrahĩtĩria nginya health yaku mũno. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ, we wĩna thĩna ũcio rĩ, ũtangĩũka twambe tũmenye thĩna ũcio harĩa ũroima, because tugaga mathĩna mangĩ kamonde matiambagia that morning, matiambagia atĩ hwaĩ, marambirie hwaĩ, nĩgetha na gũkĩte gacenjetie gacenjetie, kona rĩngĩ mĩhandĩre yaku ndĩra handũ ũrĩa kwagĩrĩire, ndũrarĩkia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, rĩngĩ nĩwarĩkia na ihenya, rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ ũrawenda na hakiri ciaku, no wakinya harĩa gũkarema. Ũhoro ũcio wa kũhorahora, ũguo tuge mathĩna macio mokaga, matiũkaga in a day, mokaga slowly, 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 kana rĩngĩ gradually. Hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũcio woka rĩ, tiga kwenda gũthiĩ kũgũra ndawa ĩyo, ũka twambe tũmenye atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ wĩnaguo rĩ, ũragĩa na mathĩna ma ED nĩkĩ, ma erectile dysfunction nĩkĩ. Twakũrora nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, hena kĩndũ kĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, hena kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, hena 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 ũgwati ũrĩa gũcema thĩinĩ waku, kana mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩa gũcema thĩinĩ waku. Nĩ tũkũoya history ya kwanyu, tũreka nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩno pre-existing conditions, kana nĩ kũrĩ. Koguo rĩ, you're a risk factor na ndũramenya. No wahũthĩra ndawa icio rĩ, ũgakora rĩngĩ nĩ ũragĩa na side effects, tondũ probably thaa ici ndũĩ kwanyu gũkoragwo na mĩrimũ ya cukari na ya pressure, no ndũrĩ ũrakũnyita we mwenyewe. Koguo tũmaũndũ tũrĩa wagĩa nĩ kwambia gũcenjia ũhoro wa sex life yaku, kana rĩngĩ kuonana na mũtumia mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kwambia gũcenjia. So you don't know atĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ waku nĩ ũkoretwo wĩ kwanyu family-inĩ yaku. But when you come twĩke kĩndũ gĩtagwo investigations kana twĩke test, nĩ tũhotaga kũmenya atĩrĩrĩ, we ndũrĩ na thĩna mũnene, but you have some conditions ciragũcema. Twambaga gũthondeka mathĩna macio. Wona kwĩna mathĩna ma infections, tukamba gũthondeka mathĩna macio. So tuiga atĩrĩrĩ, mathĩna maya makoragwo marĩ kuo. Andũ aya magũraga ndawa ici rĩ, enda kũgũra nĩgetha avoid a long journey ya treatment yake. Hĩndĩ ĩrĩa woka, twambaga kũmenya atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ ũroima ha? Thĩna ũcio harĩa ũroima, tũthondekaga thĩna ũcio, tũcoka tũgathiĩ na mbere na gũkorora. Mũthikĩrĩria, thĩinĩ wa studio twĩna Dr. Caro Mwai, na nĩwe ũkire nĩgetha tũthome ũhoro wa Viagra. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Viagra ti njega, nĩ kuga atĩrĩrĩ, erectile dysfunction ĩna solution, nĩ ĩrĩ kĩhonia. Ĩrĩ kĩhonia. Rĩu ndĩrenda ũke ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wĩna thĩna ũcio ũramũcũngĩrĩria kũnyua kũhũthĩra Viagra angĩteithĩka atĩa, na mwĩkaga atĩa nĩgetha tũcoke tũcokererie he maũndũ marĩa Viagra ĩngĩtũma andũ makorwo namo? In the meantime, twambe tũthiĩ gwa Gĩkũyũ. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi, amũkĩra ngeithi kuma kũ? Amu ngĩthiũrũrũkanga rĩ, mũthuri ũgwĩtwo Njenga OCPD wa itũra rĩa Kareni rĩ, nĩ anjĩraga nĩ twĩkaga wega, nĩ tondũ rĩu mũndũ ũtoĩ rĩ, amenyaga aigua. Nĩguo nakĩo gĩtoĩ kĩmenyaga kĩerwo. Akĩrĩ nĩguo kwanyu kwerwo atĩa? Gwitũ gũtirĩ na ru kũrĩa Kahumbu, kũrĩa Gĩthembe, kũrĩa Metumi, andũ matirĩ na ũndũ, mahoreire, na nĩ tũkwĩhoka Mũnenyaga o ũguo kwĩna thayũ, gũkorwo kwĩna thayũ. Ĩndĩ ndĩna ngeithi no ciete mũthuri wa gwitũ James Mũrĩithi wa Kang'ara, the patron. Nĩ twĩrĩgaine na athuri a mwaki ũrĩa akoragwo na athuri acio twĩrĩgaine nao rĩ, nĩ manjĩrie ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka. Mwaki ũcio nĩ wa kũrĩa Gĩtũgũ, Kiriũko, na chairman wa akoragwo mũthuri ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo Mũigai wa Gĩtahi, na arĩ kanjũra tene. Ĩndĩ ngeithi wayo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wacira wa Komũ. Wacira wa Komũ rĩ, nĩwe twakĩrĩ nake, na o hau tũrĩ nake ningithania mũthuri ũgwĩtwo Mũigai wa Mũrĩithi wa Kang'ara, na tũgĩkĩgeithania na thimũ. Ĩndĩ ngeithi nĩ kuma kũrĩ Komũ, kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Wacira wa Komũ, a mwaki ũcio wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, ũcio mũthuri ti mũrĩithi agĩkoragwo rĩu. Ndeto ĩkĩhana atĩa? Ĩhana ũguo. Nĩ ũraheire ũhoro wa rĩ wa mũgambo woyagwo na ũngĩ. Rĩu rĩ, harĩ nake ũnjũrĩtie kĩũria haha, akanjĩra atĩrĩrĩ, mũtugo wa kwĩrĩkana atĩ nĩ ũru mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ kwagararwo nĩ ũrĩa mũnini rĩ, hau naho hathiaga atĩa ihika-inĩ rĩ? Mũirĩtu ũrĩa mũnini rĩ, nĩonete mũndũ na mũndũ ũyũ nĩarenda gũka kũracia kana kwambĩrĩria ũgũrani, no arerwo atĩrĩrĩ, ndangĩwambĩrĩria ũrĩa mũkũrũ atagũrĩtwo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩkũyũ-inĩ gitũ airĩtu matiagararanaga, tiga ndũrĩka ciaru irakĩenda kwagararithia airĩtu kana kwagarara mwarĩ wa nyina. Hihi kwendwo no akendwo, na kagatatũ no akendwo karĩa kanini, no ũyũ akĩrĩ o riko, tondũ ũhoro wa Ngai naguo ũkĩrĩ wa magegania. Rĩu gwĩthiaga atĩrĩrĩ, ithe wa mũirĩtu ndangĩamũkĩra indo cia kairĩtu gaka ge thutha, tondũ rĩngĩ mũirĩtu ũyũ nĩwe atuĩte nyina ũyũ mũkũrũ, na nyina nĩ cũwe wa kairĩtu karĩkũ gaka, na rĩngĩ nĩ akomire ona kana arĩ oho. Nĩguo. Rĩtwa ngomi nyene ona iria ituĩtwo cũwe nĩ ikũnegena na nĩ igũkĩrĩra ũyũ wagararana, na nĩ ekũkĩrwo nĩ ngomi icio, na nĩ gũkorwo gwĩ kũru. Ĩĩ, koguo rĩu kĩrĩa mũthuri ekaga, amba kwĩra mũnyũmba yao ikare thĩ. Ona mũthuri nĩ acokaga na nyũmba akaruta kĩnya kĩa njohi, tondũ mũthuri ndakĩaga njohi hĩndĩ ĩyo, Acha. kana akĩhanda njohi ĩno ngorerie, agacoka agĩthĩnja kabũri gakĩrũmanwo, gagĩtuĩka thakame kabũri kau twarũmana, o ũndũ ũmwe na tũcũgũ twarũmwo nĩ atumia, na ngemi, na ngemi ciakĩiguo ciaiguo nĩ atumia cia kairĩtu, na gacoi gaka twakundana twarongoria maitũ wa Ngarĩ, kana twarongoria maitũ wa Njikũ, na twaita twaiga maitũ Ngai amũteithie agĩe indo nyingĩ, na na mũthuri mũramati na wĩna indo na gĩtonga, mbũri ikaiyũra nja. Na twaiga ũũ, maitũ ndũrĩ mwagi, mũndũ waku nĩ egũka. No twaiga atĩrĩrĩ, mwarĩ wa nyũkwa rĩ, agĩgĩũka rĩ, tũtingĩamba kũrũma twarũmĩte gaku, na nĩ twakĩnyua na na akarũgama mbere ya athuri makĩmũtuĩra mata, atĩ makiuga ngemi, ũgakĩnyua gacohi na kĩrĩa kĩarũmanwo mũthenya ũcio, agĩtuĩka ndĩa yuma ya Wambũi, tondũ nĩwe mũkũrũ. Makĩharĩrĩria ihinda rĩa mũirĩtu ũcio ũngĩ, ona kana ndarĩ ahika, kana nĩ gũcoka acokete hau na ti mũgũre, gĩkũ gĩtingĩtĩkĩrie kwagarara kairĩtu kau, tondũ no kũmũrĩithia kĩagararu, nake o wagarara na agĩe na kĩgau oneho. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake studio cia Inooro FM. Ningĩtagwo Benjamin Wangari, ngĩkwĩra atĩ ona nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrono manyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Basi nä twacokereria må thikä rä ria nä getha tå thiä na mbere na gå thoma twä na ndagätarä Karo Mwai, na nä ndä rona nä å ratå kinyä ra kå rä a gwa 22989, na nä getha tå korwo tå gä gå cokeria ciå ria ciaku. Na tå tanathiä hau, nyambe ngå ririkanie ciägiä Citizen Duka. Rä u no wä tie irio, thabuni, ona indo ingä nyingä å ngä korwo å gä batara kuma gwa Citizen Duka, na å menye rä u gå kå nä å renderio indo cia gä kä ro kä a igå rå na gwa thogora må bacä rä re å rä a å rabacä rä ra, na å kahonokia mbeca ciaku. Å rabatara o gwä tia kä rä a å rabatara å må thä kågerera Citizen Duka app, kana å cere kå rä a gwa citizenduka.com, kana å hå thä re namba ya WhatsApp ya 0710 487 487. Citizen Duka, it is your home of discount. Rä u tå renda tå cokereria gå kå kwa ndagätarä tå må rie ciå ria ciganona nä getha tå korwo tå kä menya atä rä rä ciå ria ici ciothe wä nacio rä tå gå cicokia atä a. Ndagätarä, thä na wa erectile dysfunction nä å rä kä honia? Ĩ, thĩna wa ED kana erectile dysfunction nĩ ũrĩ kĩhonia, na kĩhonia kĩaguo rĩ, nĩ twambe tũmenye thĩna ũcio harĩa ũroima. Hingo ciothe nĩ njugaga ũngĩũka thibitarĩ na thĩna oro wothe, twambe tũgũthikĩrĩrie kana twambe twaranĩrie. Hau nĩho twambagia healing process. Å rehagwo nä kä? Ah, nĩ rehagwo nĩ mathĩna maingĩ mũno. Tuge ta rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ na mathĩna ma lifestyle diseases, no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũkoretwo na mathĩna ma infections. Harĩa angĩ makoragwo rĩngĩ mũndũ akoretwo na history nene mũno ya masturbation, kana rĩngĩ harĩ mũndũ ũkoretwo na mathĩna ma tũmetaga psychogenic. Okorwo rĩngĩ wĩna anxiety, wĩna stress, mathĩna mau nĩ mokaga. Akorwo rĩngĩ he thĩna, hena ndawa ingĩ ũranyua rĩngĩ long term. Tuge rĩngĩ he mũndũ ũranyua ndawa anyuĩte ihinda inene mũno ta cia what do you call it, ĩtagwo ta TB, kana rĩngĩ ndawa ici cia cancer and all that. Aingĩ nĩ magĩaga na mathĩna ta macio. No ũkore mũndũ na mathĩna ma njĩra ya mathugumo. Last time twarĩtie ũhoro wa njĩra ya mathugumo kamũndũ. Urology. Urology, yes. Na nĩ thĩna andũ meyumĩririe na njĩra nene mũno. Ũcio mũndũ akate, "Ndagĩtarĩ, niĩ ndambirie kũhingaga mathugumo makwa, nĩ mareruta mangĩ, nĩ ma nĩ ndĩ ndahũthĩra katheta." Angĩ makorwo rĩngĩ ngaĩ yake nĩ nyimbu ya mũndũrũme. Twaririe ũhoro ũcio mũno na andũ nĩ meyumĩririe na njĩra nene mũno. Thank you, tondũ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩrĩria ũndũ ta ũyũ na andũ makeyumĩria rĩ, nĩ mũndũ ũkoretwo ena thĩna ũcio akarigwo kũrĩa ngũthiĩ kana thĩna ũcio no ũthondekeke. Hĩndĩ ĩrĩa twaririe ũhoro ũcio na magĩũka rĩ, nĩ matũreheire mathĩna mau makorwo rĩngĩ hinya wao wĩ thĩ as men, na tũgĩkĩmenya ũrĩa tũkũmateithia. So ũngĩkorwo na mathĩna macio, tuge atĩ ngaĩ yaku nĩyo ĩna mathĩna, nĩyo rĩngĩ nĩ nenehete ĩyo ya mũndũrũme, kana rĩngĩ nĩ ĩraimba, kana rĩngĩ nĩyo ĩrahinga, nĩ tũkũmenya tũgũgũteithia. Ũguo in short, ũhoro ũrĩa ũcũngagĩrĩria arũme aingĩ kũhũthĩra Viagra nĩ kuga nĩ ũrĩ kĩhonia, rĩngĩ mũndũ nĩ ũndũ wa thoni na Desperation. kũrega kumĩra na kuona rĩngĩ nĩ ekũhũthio, nĩ ekũhũthio, akarega kuona ndagĩtarĩ, akona agerere shortcut ya kũhũthĩra. Na akarigwo ekwaria nao, na egũthiĩ agũthiĩ egũthiĩ kwaria nao, ndagagĩthiĩ kũndũ kũngĩ ningĩ atengoranio na mathĩna make. That tũmĩtaga confidentiality. Angĩ makarigwo kũrĩa ngwĩka atĩa, ngwaria nao, hihi nĩ ngũthiĩ harĩ ndagĩtarĩ one ta ndĩna ta ndĩ mwaganu mũno with my age? Tondũ most of these mathĩna maya tũrarĩrĩria, as much as manyitaga andũ elderly earlier, thikũ ici nginya andũ anini no maragĩa na mathĩna ta macio. And I don't know, yes, na ndiũĩ nĩkĩ kĩrĩa gĩtũmaga mathĩna mau ma private areas mahithwo mũno, na every organ nĩ ĩgĩaga na mathĩna. Do you want to say that it is like any other sickness? Yes, it is. Nginya mĩrĩre itũ nĩ ĩrarehe mathĩna maya, lifestyle nĩ ĩrarehe mathĩna maya, ũhoro wa exercise, ũhoro wa obesity, ko mĩrĩ ĩmĩrĩtwo mũno na cholesterol nĩ ĩrarehe mathĩna maya. But at the end of it, nĩ mathĩna treatable, nĩ mathĩna mangĩtuĩka reversible ũngĩyumĩria, because ũngĩaga kwĩyumĩria na mathĩna ma ED, ũikare na thĩna ũcio for a long time, nĩ ũkoragwo ũkĩriski gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo impotent. Impotent, ona kaba wĩna ED, ena erectile dysfunction, nĩ arakĩhũra hanini akaremwo ĩ, ũgatuĩka impotent. Rĩu ũkoraga Rĩu ndũngĩgĩa mwana. Ndũrĩ ũndũ tikũgĩa mwana, ona ndũngĩkĩhota kwĩhũra ũhoro, ndũngĩhota na ũhoro wayo biũ. Ningĩ ũkona mũndũ ũcio na impotent nĩ ahũthĩrire nginya ndawa ici tũrarĩrĩria ũhoro wacio. Mokaga gũtwĩra atĩrĩrĩ, "Ndagĩtarĩ, ona ndarĩ na kamwaki kanini, ona nĩgathirire biũ." Nĩgathirire. So na ũhũthĩri wa ndawa ici, tondũ every drug ũngĩmĩmenyera thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, tũingĩ tuĩkaga resistant, nĩ kũmenyera ĩmenyagĩra mwĩrĩ waku. So what people do, ambire na milligrams nini, athiĩ ongereire, nĩkuigua atĩ nĩ ĩregire kũruta wĩra, akongerera, akongerera. Kĩrĩa ũreka, one thing, ũrahĩtĩria organs ciaku. Number two, ona ũkinye handũ rĩu ningĩ ũhore biũ. Ũkauga rĩu tene ona iguaga kaũndũ kanini, kaũrugarĩ kanini, hatirĩ ũndũ ũraigua thaa ici. Kĩũria, ndagĩtarĩ. Yes. Nĩ kũrĩ Viagra cia atumia? Nĩ kũrĩ ndawa cia kuongerera hinya kana mayũ, ona atumia nĩ kũrĩ, but they are very rare cases. Atumia tuigaga drive ya mũtumia nĩ mũthuri. That is one. Ndawa ya mũtumia one nĩ mũthuri. Number two, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oka, before tũmũhete ndawa ciake kana ciake kana cia gũkorwo rĩngĩ ũkĩ boost or anything, twambaga kũrora ũhoro wa hormone set ya mũthuri ũcio, ya mũtumia ũcio, tũkarora mathĩna ma infections atumia kana psychology. If anything, harĩ kĩndũ kĩtagĩria atumia nĩ meciria maingĩ. Atumia nĩ makoragwo makuanĩtie maũndũ maingĩ mũno. Tuga these things, they are also psychogenic. Mathĩna maya nĩ psychogenic bado. Ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra ũyũ na maũndũ maingĩ thĩinĩ waku, no atumia nĩ tũkuanagia mũno. But no angĩtuĩka settled na hormones ciake ciothe cikorwo ciĩ njega, na korwo rĩu ningĩ ndarĩ na maũndũ maramũgia, ndarĩ na maũndũ akuanĩtie na hakiri ciake, na ndarĩ na mathĩna ma infection, mũtumia ndakoragwo na mathĩna macio maingĩ mũno. Because one, mũtumia tugaga ona process yake nĩ ĩthiaga slowly gũkĩra ya mũndũrũme. Ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marekĩka, nĩ athiaga kahora. Mũndũrũme nĩ akoragwo ĩ instant. So gũkorwo wĩ instant bado it's also another disadvantage gũkĩra hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ kahora, tondũ wahũthĩra hakiri ciaku, ũhũthĩra hormones ciaku, ũkahũthĩra mwĩrĩ waku, nĩgetha ũkorwo wĩ settled, nĩgetha ũhote ũkorwo ũkĩmenya. Thĩinĩ wa rare cases icio cia atumia rĩ, icio ciao nĩ irĩ side effects like the men, ici cia athuri? Ona Viagra. Cia atumia ti nyingĩ, because mũtumia angĩmenyeka thĩna wake nĩ aheagwo ndawa na kana akarĩrio na agacoka. Okay. Ĩĩ. Haha kĩũria kĩ haha, ũhoro waku ndagĩtarĩ. Njĩtagwo Francis kuma kwa Haraka Kinangofu. Mimi huwa ikifika wakati wa kuonana na mke wangu hubidi nitumie see? Viagra. Nisaidie tafadhali. Wow, nĩ wega tondũ nĩ arĩa yaria. Nĩ those are the people tũrauga nĩo tũrarĩria thaa ici. Ũcio atĩ no nginya ahũthĩre, ndagĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wake atĩ no nginya ahũthĩre, nĩ oke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩakinyirie atĩ no nginya angĩhũthĩra ndawa icio hĩndĩ ĩrĩa mona na mũtumia wake? Nĩkĩ gĩtarathi wega? Nĩ hormones ciake ciĩna thĩna, testosterone hormone ĩna thĩna, kana nĩ nerves ciake ciĩna thĩna, kana nĩ hakiri ciake ciĩna thĩna, kana nĩ muscles ciĩna thĩna, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kana rĩngĩ korwo hena ũndũ ũramũcema, tuge ũhoro tũmĩrimũ tũcemaga mũndũ, kana history yake ĩhana atĩa. Tu no nyende kũmũthikĩrĩria twĩ nake hakuhĩ, twaranĩrie nake, menya tũngĩonana nake, nyahote kuoya hakiri ciake kana nyahote kuoya history yake, nĩ njũĩ ngĩhota kũmũteithia. No kũhoteke mũndũrũme ndarĩ na thĩna, nĩ stress Yes. peke yake? Psychogenic, yes. Nĩyo ĩna kesi nyingĩ Nĩ bado. nyingĩ mũno, yes, nĩ nyingĩ Athuri nĩ mũno. kũimwo maraimwo thayũ. Ĩ, ti thayũ, ona maũndũ marĩa marĩ kuo. Oh, ma economy. Economy, Na yes. mawĩra. Na mawĩra na Na rĩngĩ mũthuri ageciria rĩngĩ nĩ arwarire, na rĩngĩ ona nĩ psychology. And again, then sakinya hakinya nĩ hau rĩ, nĩ njĩraga mũthuri kana mũtumia atĩrĩrĩ, ona before mũthiĩte kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, tambai mwaranĩrie, tondũ no korwo rĩngĩ mũthuri ũcio akinyĩte hau nĩ kwaga kũ understand nĩ mũtumia wake, mũtumia ũcio akinyĩte hau nĩ kwaga gũkorwo makĩiguithania na mũthuri wake. Some things are domestic. Okorwo rĩngĩ mũtumia ũcio ndara understand atĩ mũthuri ũcio rĩngĩ ararĩ na mbeca, thaa Nĩ ici ciathira. nyihanyihĩte, you're not communicating. Igirai maũndũ mothe metha-inĩ, mũcoke muone atĩ nĩ twageria ABC, nĩ twageria gũsolve maũndũ maya ithuĩ ithuerĩ, no bado maũndũ matirĩ maroka wega, so nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Hai daktari, mimi nilikunywa mara tatu, inaweza ni affect? Tutaonana naye tuongee, kwa sababu tujue, tugire wanyua ndawa icio igwe wĩna side effects oro ciothe icio takorwo ũngĩheana, nĩ ũbatiĩ kuona ndagĩtarĩ. So ahũthĩre maita matatũ, no athiĩ na mbere na gũcihũthĩra kana nĩ atigĩte kũhũthĩra, kana we need to talk, nĩ tũrabatara kwaranĩria nake. Hena ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, niĩ meragia na itirĩ ũndũ ciĩkaga. You see? Viagra. No korwo nĩ amenetie for a long time, cigatuĩka resistant thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Ũngĩmeria for a long time? Ĩ, cituĩka resistant, cikamenyera mwĩrĩ. Waigua mũndũ agĩkwĩra, he ndawa niĩ ndĩranyuaga cia infections na gũtirĩ ũndũ ciranjĩka, ndĩranyua ndawa, infection ĩrĩa ĩgacoka ĩtuĩka recurrent. Koguo nĩ cimenyerete mwĩrĩ wake mũno, probably tondũ no hinya mũno kũnyua ndawa, akorwo anyua ndawa ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ndawa ĩtarĩ na mathĩna mangĩ, no tuga tondũ ũndũ ũraigua thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, it is uncommon. Yes. Kĩũria kĩngĩ kĩ haha ĩ, kĩrorio nĩ John wa Runyenjes. Toria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ handũ mũndũ angĩthiĩ andĩkĩrwo ndawa icio thibitarĩ rĩ, ciandĩkagĩrwo, mũngĩandĩkĩrwo nĩkĩ na nĩ riskin? Okay, njugire atĩrĩrĩ, they are prescribed nĩ ndagĩtarĩ kũringana na thĩna ũrĩa wathiĩ oka naguo, no ti mũndũ wothe ũheagwo ndawa ici. Na ndagĩtarĩ rĩrĩa akũhe ndawa ĩyo rĩ, nĩ akorwo na gĩtũmi gĩake kĩiganu. Koguo ndũngĩandĩkĩrwo atĩ over the counter. No ũthiĩ rĩngĩ ũkwo investigations, very special investigations. Ndagĩtarĩ akorwo nĩ akũhe ndawa ĩyo, no nĩ egũkũhe ndawa ĩyo na ndawa ingĩ. No most of twarĩria ũhoro wa abuse ya ndawa ĩno, tondũ andũ aingĩ nĩ kũ abuse mabicaga ndawa ĩno. But rare cases, ndagĩtarĩ tũtiheanaga ndawa ici. What we do, tũthondekaga thĩna ũrĩa woka naguo, because hatirĩ mũndũ ũkaga kũnyua ndawa icio hatarĩ na gĩtũmi. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, hi daktari, bwanangu anatumiaga hizo dawa, lakini anaendanga anapewa zingine za hali ya juu kuliko hizi zingine. Yani atĩ akaheo, tuge for example, nĩ ta ciĩna stages, hena ĩno warĩ wanyua rĩa mbere, ĩgakinya handũ ĩgakũmenyera, ũka upgraderwo. Nĩ I kũrĩ think ũndũ ta ũcio? Ndagĩtarĩ ona before akũhete ndawa icio ũguo ngũtarire kamode, That is over the counter. Then it is not okay. Ti wega, tondũ ũcio ndagĩtarĩ ndarathondeka gĩtũmi gĩa thĩna ũcio. Actually, ndawa ĩyo ona korwo rĩngĩ nĩ kũheo nĩ ndagĩtarĩ, nĩ ta ya kũ boost peke yake, no ti ya kũhũthĩra for a long time. No rĩrĩ, ndagĩtarĩ ndawa icio citiheanagwo so commonly. Twambaga gũthondeka thĩna ũrĩa wĩnaguo. Igĩgakinya atĩ nĩ ũkire atĩ thĩna ũcio ndũgũthondekeka, gũtuĩke atĩ no ũheirwo ndawa ĩyo, those are very rare cases. Actually, ndawa icio citibatiĩ gũkorwo cikĩendio over the counter, cibatiĩ gũkorwo cikĩheo nĩ ndagĩtarĩ. But most of the doctors nĩ tũ insistaga twambe tũrore thĩna ũcio ũrĩa wĩnaguo, na tũngĩkarora thĩna ũrĩa wĩnaguo, no nginya tũrĩmenya gĩtũmi kĩa harĩa thĩna ũcio ũroima, twambaga gũthondeka thĩna ũcio. Okay, ũguo rĩu tuge atĩrĩrĩ, in short, ndawa ĩno ya Viagra, angĩkorwo nĩ ũrĩ na history ya kwanyu ya rĩngĩ mĩrimũ ta cukari, yes, pressure, pressure na maũndũ macio mothe, ndĩbatiĩ gũkorwo ũkĩmĩhũthĩra. Ndũbatiĩ gũkorwo ona ũkĩmĩkuhĩrĩria. Na kumania na hau ũngĩmĩhũthĩra rĩu nĩyo ĩrehaga itha mathĩna mau tũroreire, ma side effect ciamo, kana rĩngĩ ona ikuũ. One, ndawa ĩyo kĩrĩa ĩkaga rĩ, ũngĩmĩnyua ĩikare thĩinĩ waku mũno ta kuma mathaa 4 rĩ, no yambatie pressure kana ĩgũithie. Na nĩguo mũndũ hĩndĩ ĩrĩa nĩgetha ũkĩona stroke, nĩ pressure ĩkorwo ĩgwĩte mũno. So we kwanyu kwĩna the history ya mĩrimũ ĩno, please don't take them. You're a risk factor already. Ĩ, reke ndũkanyue, tondũ we ndũĩra ĩngĩripuka thĩinĩ waku. Ĩ. Aya, hena ũngĩroria atĩrĩrĩ, hi daktari, pia ningetaka daktari aniambie side effect za kutumia drugs kama bangi, juu wengi wanazitumia na instead of Viagra. Aha, ĩyo nĩ psychological kana rĩngĩ nĩ ũhoro wa mental. Ũgakorwo wĩkĩrĩte ũndũ ũcio thĩinĩ waku atĩ ingĩhũthĩra kĩna, ingĩhũthĩra mĩraa, nĩ thiaga thabarĩ kanene, ingĩhũthĩra bangi, ingĩnyua ndawa fulani, drugs fulani, nĩ thiaga gathabarĩ kanene. Ũcio no ũndũ ũbindĩte thĩinĩ wa hakiri ciaku. Ũndũ ũcio ũbatiĩ kwĩrehe kũringana na message ya kana rĩngĩ kũringana na hakiri ciaku. The message ĩrĩa ĩtũmagwo thĩinĩ wa kĩga gĩaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩ automatic without any influence ya kĩndũ oro gĩothe. Because ĩbatiĩ gũkorwo ĩ kĩrĩa ĩ automatic. Andũ mauga atĩ anga he njohi nyuaga, ngaigua ta ngagĩa na tũmayũ mũthenya, ũgatiga kũnyua kĩndũ kĩu, ũgakora rĩu ningĩ thĩna ũcio ũrĩ onaguo, kana rĩngĩ nĩ mũũru makĩria, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie thĩinĩ waku. It is just a myth. Kĩũria kĩngĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ araikara, tuge despite gũkorwo nĩ ũraikara mũikarĩre mwega na mũrĩre mwega, masturbation no ĩrehe thĩna wa erectile dysfunction ĩrĩa ĩngĩtũma ũkorwo ũkĩhũthĩra Viagra? Yes, no ĩtũme, tondũ one, kĩrĩa masturbation ĩkaga, yamba ĩgakwima kĩndũ gĩtagwo self confidence, yamba ĩka affect kana rĩngĩ yamba kũingĩra thĩinĩ wa hakiri ciaku, ĩkarehe kĩndũ gĩtagwo low self esteem. Na andũ aingĩ mekaga masturbation for a long time, aingĩ makoragwo makĩmenya kana korwo meĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao atĩ niĩ ndikũhota gũ perform, na nĩkĩo ona andũ aingĩ magĩthiĩ mĩena ĩyo ya masturbation. But what will happen, njugaga masturbation ndũngĩmĩ compare na the real act, kana rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ mũkĩonana na mũndũ waku. The pleasure that you get hĩndĩ ĩrĩa ũreka masturbation na the pressure ũnyitaga hĩndĩ ĩrĩa mũronana na mũndũ waku citihananaga. So most of these people, what happens, matuĩkaga affected psychologically, na akona rĩngĩ ndangĩhota, and they come to me. Aingĩ nĩ mokaga mũno kũnjania, "Ndagĩtarĩ, ngoretwo in this for this long, ndĩrenda kũhikania, ndĩrenda kũgĩa ciana, nĩ ngũhota? Because nĩ ngeretie ngaremwo." So tugaga it is not good gwĩka masturbation at all, at all, at all. So masturbation nĩ ĩrehaga Yes, no erectile ĩrehe mathĩna macio. dysfunction Yes, no ĩrehe. Marĩa mangĩcũngĩrĩria na wambĩrĩrie kũhũthĩra Viagra. Ĩyo kũhũthĩra ndawa cia kuongerera hinya. Tuhe namba yaku, ndagĩtarĩ, nĩgetha twauma mwena ũrĩa wa mohoro, tũcokererie na ndagĩka ingĩ ta 20, ũtũthomithie wega ũhoro wa solution ya mũndũ ũyũ ũkoretwo akĩhũthĩra Viagra, mũndũ ũrĩa rĩngĩ cimũ affectĩte, mũndũ ũyũ ũkinyĩte mũico amĩhũthĩrĩte rĩu na ndĩramũteithia, tũmenye kana nĩ kũrĩ na solution ya thĩna ũcio, na tũmenye kana he ũndũ angĩkwo, either arĩrio. either nĩ kũrĩ ndawa cia gũtiga na cia kũmũteithia rĩngĩ nĩgetha acokererie mũtũrĩre wake no atĩ abatarania handũ ndarabatara kũhũthĩra ndawa ya kũmũ-boost, atĩ mũndũ abatarania handũ ndarabatara atĩ gũthiĩ counter-inĩ kũgũra ndawa icio. Na ũrĩa ningĩ nake angĩkorwo atĩ no kinya acihũthĩre rĩ, ũmũtarĩrie wega makinya marĩa abataire kuoya nĩgetha athiĩ anengerwo iria prescribed. Tuhe namba yaku. I will, thank you. Namba yakwa nĩyo 0726 331 747, 0726 33 17 47. 0726 33 17 47. 47. Yes. Ũcio etagwo ndagĩtarĩ Karo Mwai. Kĩũria kĩngĩ kĩa mũico nĩgetha tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro. Mũndũ angĩhũthĩra ndawa ici cia ĩno ya Viagra rĩ, despite gũkorwo atĩ ena atĩ nĩ ũrarehe ndĩgĩthomera kĩhana hai daktari, mimi nikitumia hiyo dawa ya Viagra, hata nikimaliza bado haipoi. Haipoi. Rĩu tuga atĩ ũcio mabatiĩ gũthiĩ thibitarĩ ndakagĩe na mathĩna mangĩ thutha-inĩ, nĩ abatiĩ kuona ndagĩtarĩ immediately. No ithi ũguo no ithiĩ ĩkĩrie kĩrĩa mathaa. Ĩkaga, kĩrĩa ĩkaga hĩndĩ ĩrĩa monana na mũndũ rĩ, wa release kana wa ejaculate rĩ, thakame nĩ gũcoka ĩcokaga normal. Koguo konta pulse rate ĩgacoka ũrĩa yagĩrĩire, konta ngoro kũhũra ĩgacoka ũrĩa yagĩrĩire, konta thakame ĩgacoka mĩkiha-inĩ normally, konta mĩkiha ĩrĩa ĩkwaramĩte ĩgacoka normal. So nĩ ũbatiĩ kũhorera, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere after warĩkia ũhoro ũcio. Okay, ndagĩtarĩ ũcio nĩ mũcangi kuma Kĩrĩari Embu. Ũria ndagĩtarĩ kana ndawa icio cia erectile dysfunction nĩ mendagia. Ĩĩ, ndawa ciĩkuo. No rĩu mũkwenderia mũndũ after after kũmenya thĩna wa ED kana erectile dysfunction nĩ kĩ, ĩrehetwo nĩ kĩ. Koguo tũtikũheaga ndawa atĩ ya ED kana erectile dysfunction peke yake. Tũkũheaga ndawa twamba twakũrora atĩrĩrĩ, thĩna ũcio umĩte ha, tũkambe treatment yaku. Haya, nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo hana atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, niĩ ndĩ sawa na ndirĩ na thĩna o wothe, but I feel nĩ batiĩ kuongerera, nĩ batiĩ, yani nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuongerera more than what I do. Yes. I need to act more. But again, nĩgetha ũmenye atĩ ndũrĩ okay nĩũrenda kuongerera, warĩ okay nĩ kũgũithia ũgũithĩtie, you get? Tokorwo wambĩtie ũrĩa wambĩtie. Koguo we've come to realize atĩ nĩ ũcokete thĩ hanini, nĩkĩo ũrenda kuongerera makĩria. Twenda kũmenya atĩ nĩkĩ gĩatũma ũkorwo ũkĩgũagũa, na korwo rĩngĩ ndũrĩ na thĩna wothe wĩnaguo rĩ, sometimes you can come tugathe twaranĩrie, tũkũhe diet kĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra. Thikũ ici andũ nĩ mokaga mũno magatwĩra atĩ ndagĩtarĩ, niĩ ndĩrarĩ okay, no ndigua thaa ici ta njoketie macembe makwa thito somehow. Angĩ mokaga na mathĩna makorwo makĩgĩa ciana, ndĩrenda kũgĩa mwana, nĩnemetwo nĩ ũhoro ũyũ. Tũgakũhe nginya diet ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩa. Nĩgetha ũkorwo rĩu nawe nĩ ũcokereirie maũndũ macio ũcoke mothe. Ũcokererie. Tũkwamba gũthiĩ metha-inĩ itũ ya mohoro, tũgĩcokereria nĩ tũracokereria haha na ndagĩtarĩ. Kĩũria gĩaku tũma kũrĩa gwa 22989. Mũthuri waku nĩ affected, we mwene, we mũthuri harĩa ũrĩ rĩ, wĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra ndawa ici, no wende gũtiga, kũrĩa gwa 22989. Ndũgetigĩre, ndũkage kuga thĩna waku, nĩ tondũ twĩna Dr. Caro Mwai haha na nĩ egũkorwo agĩtũnengereria solution ya mathĩna macio mothe. Nĩ atũhe namba yake na nĩ aroka haha nĩgetha tũcokerere, but in the meantime twambe twamũkĩra ma 6:00 nĩ tũracokereria. Inoro, Inoro, mogene motare. 98.9 FM. 98.9 FM. Mĩaraho Inoro mĩaraho. 6:00 cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ nĩ ũthingatĩtwo gwĩthuthuria kana nĩ ũrenda kũmba thirikari yũkĩte kana ũrenda gũgakorwo mwena wa mũng'ethanĩro. Atongoria a thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza matongoretio nĩ minista wa ngirigaca Mutahi wa Kagwe moigĩte nĩ ihinda mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wĩcũranie mwerekera wa kĩũteti ũrĩa mekuoya ihinda-inĩ rĩu. Nake mũcirithania mũnene wa tene David Kenani Maraga nĩ okereire thirikari akĩmĩcukĩra mahĩtia ma ũitangĩki wa mbeca cia mũingĩ. Maraga arĩtie hĩndĩ ya kambĩini ciake cia kũmatha gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Theũri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Mũingĩ wa Kĩrĩma nĩ ũthingatĩtwo gwĩthuthuria kana nĩ ũrenda kũmba thirikari yũkĩte kana ũrenda gũgaikara mwena wa mũng'ethanĩro wona gĩthurano gĩtabanio mwaka ũkĩte. Atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza magĩtongorio nĩ Mutahi Kagwe maugĩte mũingĩ wa Kĩrĩma ũrĩ na matua maritũ ũbatiĩ gũkinyanĩria mbere ya gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Akorwo nĩ hau arĩci arauga rĩ, barabara ici nĩ tũgũciona kana gũtigũciona, njĩra ĩrĩa tũngĩciona nĩ njĩra ĩrĩkũ? Akorwo nĩ njĩra A hau nĩho tũgũthiĩra, akorwo nĩ njĩra B hau nĩho tũgũthiĩra, na kaba kĩndũ kĩrĩ njara, kaba nyoni ĩrĩ njara, handũ ha nyoni ĩrĩ kĩ ĩrĩ gĩthaka. Tũrĩ hamwe andũ aitũ, nĩ mũranjigua ũrĩa ndĩramwĩra? Niĩ ndiramwĩra mũthiĩ ũũ kana mũthiĩ ũũ kana mũthiĩ, ndiramwĩra A B kana C, ndĩramwĩra mũgĩkũyũ aciarirwo arĩ mũndũ mwĩku atĩa. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome na mwandĩki mũkaru wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira makiuga kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ na makĩria ma ciringi bilioni 20 cia mabarabara na thitima. 20 billion Kenya shillings going into roads projects, including our dearest projects for the Mau Mau, and we have funding for those. Where work is remaining, he asked me to confirm that that work will complete. And we have roads projects worth 21 billion Kenya shillings from this. If there is something that we have done very well, and I'm not saying that because I'm the PS for Energy, is matters electrification. Here, the county of Nyeri alone, His Excellency the President atuhete besha 1.4 billion shillings to electrify Nyeri with her 6 constituents. Among the 1.4 projects, today we are electrifying with Mulika-Mwizis, and one of the Mulika-Mwizi is being launched here, haha thutha, haha ihururu. Ĩndĩ na kũhana oro ũguo, ũrĩa warĩ jaji mũnene David Kenani Maraga na ũrĩa ũranyotera gĩturwa gĩa president agĩthiĩ na mbere na gũkũmithia thirikari nĩ kĩrĩa arauga nĩ wĩtĩkangi wa mbeca cia mũingĩ. What we are talking about is looting through the treasury. We will stop that on the spot so that Kenyans can enjoy their fruit. The moment we do that, we will have money to have drugs in our stores. We will have money to go to schools. And then the other things will fall into place. I am just coming to give the Kenyan back their country, which has been stolen. Ihinda-inĩ rĩu akĩũria mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na kuoya kura mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Tũharũrũke kũrĩa Naivasha kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Naivasha nĩ matetete wagi wa hinya wa thitima kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu. Moigĩte kambuni ya thitima ya Kenya Power yarengire thitima ĩkĩrandũra thirikari ya kũrĩa Naikuru thirĩ wa ciringi mirioni 4. Morotete thirikari ya Gavana Susan Kihika nĩ kwaga kũrĩha thirĩ ũcio na thengia mamirioni ma mbeca iria ciũnganagio ta igoti thoko-inĩ ĩyo. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩamũrĩkĩte makaya ma onjoria acio. Onjoria aya arĩa marĩtie marĩ na matukũ ya maingĩ maugĩte maratara hathara ya gũthũka kwa indo ciao o mũthenya, makiuga biacara iria irahũthĩra thitima nĩcio ihutĩtio mũno. Twarengeirwo thitima wiki 3 thiru. Andũ acio mũkawa wanateseka sana juu ya story ya kupika. Andũ aya angĩ raini ĩno ĩngĩ ya kerĩ maheirwo mabundi mau kwa ihinda rĩrĩ matiratuma. For example, tũkaga gũkũ mũthenya wa Tuesday na Friday tũhingũragĩrwo thoko thaa 9. Thaa ici ndũngĩũka thaa 9. Security ĩrĩa tũroraga ya CCTV hatirĩ thaa ici. Gũkũ kuma rĩrĩa gwatinirio thitima kwĩna insecurity, na insecurity rĩ nĩ ya mũndũ personal na ya mũrigo wake, tondũ rĩu we ũndũ wa mbere ndũngĩhingũra mathaa marĩa ũhingũraga, ũndũ wa kerĩ rĩ mĩrigo nĩ ĩraiywo mũno tondũ ona CCTV iria cirarĩ gũkũ rĩ citiraruta wĩra. Hathara nĩ nene ona ndĩngĩtarĩka. Kwanza mũndũ rĩrĩa aragũtwara hathara nginya ya mathaa maku ma wĩra rĩ, ũndũ ũcio ithe ndakũnyihĩirie mũthenya indo kũiywo. Nilipiga simu kwa KPLC na wakaniambia the bill ambayo iko ni ya 4 million na hii bill ni ya kuanzia August 2024. So na tunaona viongozi ambao tuweza kuwachagua they are not representing us vile inahitajika. Marenda thĩna ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahĩnga ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ũkorwo ũkĩmũrĩkwo, makiuga thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩna kiumia gĩkĩ tu ĩmahang'ĩre thĩna ũyũ, kwaga ũguo makauga matikũrĩha ndoco iria marĩhaga kũrĩ thirikari ya kaunti cia thoko. Angĩkorwo Kenya Power ĩna thirĩ wa kanjũ nao kanjũ ĩna thirĩ wa Kenya Power, maikare thĩ manegotiate matigĩrĩra ithuĩ nĩ twakorwo twĩna thitima, tondũ angĩkorwo nĩo mena mbara rĩ, ithuĩ nĩ tũrarĩha mbeca igoti ũrĩa rĩagĩrĩire rĩ, ithuĩ maragĩtũrathirĩte nĩ ũndũ wa kĩ? So kĩndũ kĩrĩa tũrenda thitima, tũtirenda kũmenya nĩ one term kana nĩ two term, bata ithuĩ nĩ tũcokerio thitima. Ĩno nĩ building ya thirikari, andũ aya othe me gũkũ ahũri biacara aya rĩ nĩ marĩhaga igoti na bills icio Matiũĩ handũ makoraine nacio. So tunataka governor na the executive, kwa sababu all source revenue wanachukua pesa mingi sana, so hiyo pesa inafanya kazi gani? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aciari hamwe na arutwo gĩcigo-inĩ kĩa Mĩtahato Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria rũthiomi rwa Kĩbaranja. Nĩ mũbango ũratwarithio na mbere nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ kĩũmbe arĩa moigĩte muoroto wao nĩ gũteithia arutwo acio kũmatha mawĩra ma bũrũri-inĩ ma nanja. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ atũhingĩre na ici. Gĩceceni gĩkĩ kĩa mwanya kĩhandĩte gatagatĩ wa itũra rĩa Mĩtahato kwa Maiko Gĩthũngũri, kũrĩa gĩkoretwo gĩgĩthomithia arutwo hamwe na aikari a itũra rĩrĩ rũthiomi rwa Gĩbaranja na muoroto wa kũmahingũra meciria na mĩeke yao ya kũmatha mawĩra. Kenete mũno nĩ Kĩbaranja, ciana iratũmwo gwitũ cithome Kĩbaranja na ithomaga tũhũ, nginya atumia amwe aciari a ciana icio o enyewe nĩ mareruta Kĩbaranja, koguo nĩ kĩbumĩte na nĩ tũrenda kĩbume to gĩcagi gitũ o bũrũri-inĩ witũ. Aikari matongoretio nĩ Catherine Wanjikũ makiuga ciana ciao nĩ ciramũkĩria mathomo ma rũthiomi rũrũ na kũrĩa onao meta aciari marageria kũrũthoma ona gũtuĩka ti hahũthũ. Na ciana citũ nĩkuo irathoma na ithuĩ nĩ tũrenda gũthoma nĩgetha ciana icio citũ igĩteithĩka ona ithuĩ tũteithĩke, tũgathiaga handũ tũkaria kĩ-French. Rĩrĩa our patron Chris Boro aintroducire Kĩbaranja gũkũ nĩ twakenire mũno tondũ nĩ twambĩrĩirie gũthoma, kwĩ mathomete, kũrĩ marathiĩ na mbere gũthoma o hamwe na ciana citũ. Nĩ tũrenda mũno gũthoma Kĩbaranja nĩgetha gĩtũteithie ona mũndũ athiĩ bũrũri ũngĩ akora kũu gũtiaragio gĩthũngũ akahota kwaria Kĩbaranja. Makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mĩtahato igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa thiomi na ũndũire kuma kũndũ gũtiganĩte, ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Monica Juma hamwe na mwandĩki ndundu-inĩ ya maminista Mary Wanjaũ makĩũria arutwo kũhĩmbĩria mathomo ma gũthoma thiomi ingĩ tiga Gĩthũngũ na Gĩthweri. Nĩ atĩ mwana ũrathoma French to ta mwana ũthomaga ũĩ tu o kwario Gĩthũngũ na hihi lugha ya mama na Gĩthweri, ena expanded opportunity na no twende kwaramia mĩhaka ĩyo ya mwana wothe Kenya nĩgetha o ũguo arakũra rĩ, ona agĩthiĩ kuma gũthiĩ ona university rĩ, options cia gũthiĩ universities ikarama tondũ ona no ahote gũthiĩ gũthoma kũu. If we have kids learning foreign languages, it means they have a better chance of contributing globally, because it doesn't matter how smart you are if you don't have the language to express it, you know. So it's an enabler at an individual level, but it is also an enabler at even work level. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM kaunti-inĩ ya Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro Ogene Mutare, Inooro FM, Inooro. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kura, naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩyo ndawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ rita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na kaa Gashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakulu, ya pili nikakulu, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpoa wangu na hii pesa lazima tutatumia naye. Naweza ambia wale wengine wenye wanacheza, msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees, mtoto atashinda kwa nyumba, na ukiweka rent utafungiwa nyumba bado. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Rĩha ũkue honokia mbeca makĩria na Heritage Mabati Mills, ũkawegwatĩre discounts ũtangĩtigithia harĩ corrugated na box profile na ciringi 353 harĩ mita, namo brick tile na roman tile na ciringi 370 harĩ mita. Mabati maku ũrareherwo harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi, no akorwo ũrarĩha no kue mabati maku ũkũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa 2 tu, ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũgerera 0746 667 456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Tony Young. Tony Karimi kairetu kadaki mama nyendire higo kugurire nduthio kuagwo nĩ njaki tigae kũthia nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga tondingang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Gũkwĩra nĩngwenda nĩguo ti kũiganu he ndiru ndĩnayo ta reke ĩane ũtware Mombatha werũhe ta magi nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga tondingang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Rũrũ rwĩtagwo mweri ũmwe nĩ tũkũramũkĩra na njĩra njega tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya ndagĩtarĩ no nĩ ndĩramuona gũkũ nĩ mwĩkinyĩtie mũno mũndũ ũgwĩtwo Recho Njenga from Iraq Baghdad nĩ ndĩrakuona mũndũ ũgwĩtwo Recho Njenga from Iraq Baghdad nĩ ndakuona mũno na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Olivia Kefas nawe nĩ ndĩrakuona na mũndũ ũngĩ ũcio arauga heana higo yaku ũmũthĩ atĩ nĩ njaririe cia higo mũno Jackie Murambo nakuona sana na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Jose KDF kũrĩa mwena wa Mai Mahiũ nawe ndĩrakuona sana mũthuri ti koigua nduhu na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ nawe nĩndĩrakuona na hena ndũmĩrĩri haha ndĩrenda gũthoma ya andũ matigĩtwo nĩgetha tũcokererie ndagĩtarĩ ndithĩria Bernard Gĩthĩnji Broadways Waiyaki wa Kangemi we Kangemi ũcio nĩ Broadways Waiyaki we Kangemi mahinda mega magĩthiĩ kũhurũkia mũtumia wake Michelle Gĩthĩnji kana etagwo Mama Joe harĩa Kĩbĩrĩgui Kĩrĩnyaga County. Ngai witũ aromahe tha cia thabarĩ nake Mama Joe aromama kwega kuraga. Ĩyo ndũmĩrĩri yauma ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ Benjamin Wangari our boss himself. Tũcokererie mwena ũrĩa wa ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ nĩ twacoka mwena waku. Ciũria nĩ nyingĩ mũno haha na ndĩrenda tũthomithie mũthikĩrĩria ũmũthĩ tũmenye atĩrĩrĩ nĩgetha thĩna ũyũ ũkorwo atĩ nĩ ũrathira rĩ nĩ kũrĩ na indo abataire nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩrĩo kĩngĩhonia kĩngĩtũma atĩ ĩ irio tuge atĩrĩrĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũrehagwo rĩngĩ nĩ mĩikarĩre na mĩrĩre rĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ ũngĩrĩa ningĩ nĩgetha ũcokerere Mũtugo waku wa kwaga kũhũthĩra Viagra. Okay, hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna ũyũ tũrarĩrĩria wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩhũthĩra Viagra kana rĩngĩ ndawa cia kuongerera hinya, nĩ thĩna ũkũnyitĩte already, no ũhote ku avoid mathĩna macio matigakũnyite we ũtanyitĩtwo nĩ thĩna ũcio. By we ũnyitĩtwo nĩ thĩna ũcio rĩ, njugaga ona ũngĩrĩa ndawa, ona ũngĩnyua kĩ kana kĩ, ũtambĩte kuona ndagĩtarĩ, rĩngĩ akũ advice ũbatiĩ kũrĩa gĩkĩ na gĩkĩ ũkĩhũthagĩra ndawa ici, nĩ ũgũteithĩka. Like for example, reke tuge mũndũ ũcio ena mathĩna marĩa andũ aingĩ moĩ mũno, ta ũhoro wa infection, nĩ wagĩa na bacteria nĩ aingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na ũrenda kũrĩa irio fulani nĩgetha thĩna ũcio ũthire. Kĩrĩa ũngĩka rĩ, nĩ kũhoreria, kũhoreria bacteria ĩrĩa, no bacteria ĩyo ndĩgũkua, no nginya ĩrĩninwo nĩ ndawa. So nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, hũthĩra ndawa ici ũkĩhũthagĩra gĩkĩ na gĩkĩ, nĩgetha bacteria ĩno rĩ tũmĩnine kaimana, kana rĩngĩ nĩgetha ndĩgagĩcoke hĩndĩ ĩngĩ. Kana rĩngĩ ona warĩkia ndawa ici rĩ, thiĩ na mbere na kũhũthĩra gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, tondũ mathĩna maya marakũnyitĩte tondũ rĩngĩ immunity yaku ĩrarĩ thĩ, kana rĩngĩ bacteria ĩrarĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. So no ũngĩrĩkia kũnyua ndawa ici, kana rĩngĩ wĩke, for example, ũcenjie nguo ciaku, tondũ rĩrĩ twamba twamĩũraga na ndawa. So ona mathĩna maya makũnyitĩte already, ndũngĩmahonia sana sana na ndawa, tondũ twarauga atĩrĩrĩ, marakũnyitĩte tondũ hena gĩtũmi gĩa thĩna ũyũ. Tuge for example thĩna ũyũ wa ED, kana rĩngĩ wahũthĩra ndawa ici tondũ rĩngĩ wĩna mathĩna ma ED, tondũ nĩ mũrimũ wa cukari. Koguo irio ici cienyewe citingĩamba cinine cukari, tondũ rĩngĩ pancreas already nĩ bĩrire, ndĩngĩkĩrwo nĩ irio, no ĩkĩrwo nĩ ndawa na mĩrĩre mĩega. So ũyũ rĩngĩ ũkĩte nĩ ũndũ wa kwaga mĩrĩre mĩega rĩ, ũyũ ũtarĩ na mathĩna maya rĩ, geria kũrĩa wega. We wĩna mathĩna maya rĩ, ũka tũmenye tũkũhe ndawa irĩkũ na mĩrĩre yaku, tũkũhe mĩrĩre ĩhana atĩa kũringana na thĩna ũrĩa wĩnaguo. Ĩĩ. Ha, kĩũria kĩngĩ ha ndagĩtarĩ. Hi doc. Yes. Ni Mugo kutoka Arimi, Nakuru County. Mimi nakuanga na vitu tatu na sisimamishangi mzigo poa. Shida inakuanga ni nini? Nimeelewa. Nĩ kaĩ mũndũ akoragwo na indo ithatũ Aca. wĩ mũndũrũme? No hinya, aca, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na nĩ Ũcio kĩ? ndĩrenda gũ suspect atĩrĩrĩ, ena mathĩna tũmetaga ma testicular disorders, mathĩna tũrarĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ, ũhoro wa kũrĩa kĩganda kĩrĩa kĩanyu rĩ, kũrĩa ũkorwo na mamirioni rĩ, testicles in that is rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ manyitaga kĩganda kĩu kana area nĩ kĩu manyitaga. So I'm suspecting most probably no ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo testicular lump. Akaibĩrĩra kanyamũ na hau thĩiniĩ, akaigua gatarĩ ga gatatũ. Tũbatiĩ gũkorwo twĩ twĩrĩ tũu twake na ngobu tũu twĩrĩ, no aigua ta twĩ tũtatũ. That means no akorwo rĩngĩ ena swelling, kana rĩngĩ akorwo ena lump imbĩte harĩa thĩiniĩ, no arecia nĩ ga gatatũ. So nĩ wega ũcio abatiĩ ũke tũrore, tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩimbĩte hau thĩiniĩ. No korwo rĩngĩ hena lump most probably. Hena mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, hi daktari, niĩ ndarĩ sawa na indo ciakwa ciothe, ngĩambĩrĩria kũhũthĩra Viagra, thaa ici ndĩna ĩmwe. Ĩmwe nĩ ya No ndituragwo na ndirĩ thĩna. Ĩĩ, ena atigirwo na ĩmwe handũ ha igĩrĩ. Na nĩmo tugaga mathĩna maya tũkoiga atĩrĩrĩ, okay, tũcio rĩu ena ithatũ rĩ, nĩ eka kĩndũ gĩtagwo kwĩ-diagnose we mwenye, tarĩ gwĩthondeka kana rĩngĩ gwĩcirĩrĩria, na nĩ gwĩcirĩrĩria kũrĩa gũtũmaga nginya wĩigue hakiri ciaku citirĩ okay. Na nĩkĩo wonaga mũndũ ta ũcio na mathĩna ta macio rĩ, aendapaga kũgĩa na mathĩna macio ma ED kana rĩngĩ ma sex drive, tondũ nĩ araigua ena gathĩna na ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wake. Angĩũka nĩ ngũmũtarĩria, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ti ithatũ wĩ nacio, nĩ igĩrĩ, no hena lump, no ningĩ nĩ gũcokereria, tondũ most of the mathĩna maya tũraria ma testicular disorders, torsions, tũkarĩrĩria ũhoro wa lump, tũkarĩrĩria ũhoro wa hydrocele, varicocele, maendapaga ũkorwo rĩngĩ ũkĩremwo nĩ ũkorwo rĩngĩ ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo low sex drive. Ũyũ nake rauga atĩ kamwe nĩ korire rĩ, maybe ana ndarĩ sure kana rĩngĩ nĩ korĩte, no gwĩciria rĩngĩ ahutagia akaigua rĩngĩ ta gatarakaigua wega, kana rĩngĩ no kwa ascend ka ascendete hanini. So we nĩ ngũhota gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ka ascendete, but you're supposed to do this and this nĩgetha ĩ descend rĩngĩ, cicoke cirĩ cierĩ. So mangĩ moka, tiga gwĩtuĩra cira, ũkangwĩra nĩ ũrĩa kũhana. Okay. Ngeithĩria ndagĩtarĩ no Nimesalimika. Anjũria, anjĩra ngũria atĩrĩrĩ, ndagĩaga ciana na mũthuri wake na erectile dysfunction, angĩka atĩa? Na nĩ arenda kuoha nda. Those are two cases, ũhoro wa ED na mathĩna ma infertility ya mũndũrũme, kana rĩngĩ ona kana rĩngĩ korwo rĩngĩ no rĩngĩ wĩna gathĩna mũthĩ, no korwo rĩngĩ mũthuri ũyũ wake rĩ, tondũ no rĩngĩ ndare handũ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, kana mathĩna ma ED rĩ, nĩwe wĩtuĩrĩire cira already. Na no korwo anyone can have an issue. Mũtumia ũcio no korwo rĩngĩ ena issue, ndikuga nĩwe, mũthuri ũcio no korwo rĩngĩ ena issue cia infertility, kana korwo rĩngĩ no mathĩna mau ma ED. Now reke tuge atĩrĩrĩ, Kamonde, andũ ta acio rĩ, nĩ batiĩ gũkorwo tũkĩonana nao nĩgetha ndĩmatarĩrie, ndĩmere atĩrĩrĩ, no korwo rĩngĩ ona the line ĩrĩa marecirĩria ũhoro wa gũkorwo makĩaga mwana, the major, no korwo rĩngĩ nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte makorwo makĩaga kũgĩa ciana, na korwo rĩngĩ mũthuri ũcio akorwo rĩngĩ na mathĩna ma ED, you see. Ũguo no akorwo ena thĩna wa wa infertility, either we kana mũthuri wake, kana tumbe tumenye causes cia mũthuri angĩkorwo na mathĩna marĩkũ ma kũgĩa ciana, mũtumia nake tũrore pelvic area yake yothe, tumenye, so tũtigetuĩre ciana, tũtikehũre. Ndawa ya Viagra, ndagĩtarĩ rĩ, ĩhũthĩrĩtwo nĩ mũthuri rĩ, aonane na mwendwa wake rĩ, no ĩ affect mwendwa wake? Aca, tondũ ĩkoragwo ĩ system-inĩ ya mũthuri, ĩĩ. Oh, ĩkoragwo ĩ ũguo na- system-inĩ, ndĩngĩ affect mũtumia. Ndĩngĩ affect mũtumia. Ĩĩ. Haya, kĩũria kĩngĩ gĩa bata mũno, ndagĩtarĩ. Ah, mũndũ angĩhũthĩra Viagra rĩ, na ĩkinye nĩ yamũmenyera rĩ, ĩrehe kĩrĩa ũkũnjĩrĩte gĩtagwo Impotence. impotence, Yes. nĩ reversible? Yes, reversible. No athondekwo? Ĩ, no athondekwo, but tugaga atĩrĩrĩ, wakinya mathĩna mau ma impotence, ko rĩngĩ ndũrahota rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ mathondekekaga, but they take a lot of time. Nĩ tũgeragia, but tugaga ndũgetigĩre gũkinya hau, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna ma ED, tũriga kabetiri gakena kamwaki kanini, no ũyũ impotence tũramenya betiri ĩno kana nĩ Ona kana nĩ maĩ, kana nĩ yakuire. cell, kana nĩ ndũ, kana no betiri ĩrĩ hau oro ũguo. Koguo ũkĩria betiri ĩno, it is not the same as na ĩno nginya ĩngĩtindĩkwo ĩkorwo ĩgĩe na kamwaki. So ndũgetigĩre gũkinya impotence. It is reversible, yes, but nĩ tũheaga some Nĩ ĩkoragwo Ĩĩ. na rĩngĩ ona rĩngĩ na ona especially ũcihũthĩrĩte ndawa icio cia kuongerera hinya wa ũndũrũme. Ĩĩ. Nĩ irehaga kĩrĩa, tondũ eyesight, nĩ irehaga ũtumumu? Ĩ, nĩ ĩrehaga mathĩna ta macio. Ningĩ tugire ũngĩkorwo nĩ ũmĩhũthĩrĩte na ũkagĩa na mathĩna angĩ, ndũraigua, nĩ ũkwaga kuona. Ĩĩ, nĩ Nginya ũkũigua- kũigua? Ĩĩ, nĩ tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo ear loss kana hearing loss. Ĩĩ, kana rĩngĩ nĩ ũkwaga kuona. We kwanza ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra ndawa, nĩ ũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ ũrorwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana ũrĩa ũngĩteithĩka. Ũguo nĩ irehaga rĩngĩ cigatũma rĩngĩ ndũrona? Ĩĩ, no age kuona. Ona kũigua. Na nona andũ aya manyuaga ndawa icio, most of time ũngĩikara thĩ nao ũmorie ciũria icio tũroria thaa ici, aingĩ nĩ makoragwo na side effects mũno ciacio. Aingĩ ona mati they even fear, nĩ metigagĩra what to feel after kũnyua ndawa ĩyo, tondũ amenyaga ũndũ ũcio ũkũrĩkia atĩa. Most of them, hatirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩ anyuaga ndawa akorwo e normal. Aingĩ maiguaga nĩ maranunuha, angĩ manunga thakame kanua, angĩ manunga thakame maniũrũ, angĩ nĩ maga kuona, angĩ nĩ gũturwo nĩ mũtwe, angĩ nĩ especially hĩndĩ ũngĩmĩtĩ overdose, kana rĩngĩ ona kũmĩmenyera mũno. Ah, ti mũndũ ti andũ aingĩ manyuaga ndawa ĩyo magakorwo me normal. Angĩ nĩ maiguaga those effects, no ithiraga with time. Ĩĩ. Ũguo mũndũ no, but no, after all, ona ũkinyĩtie harĩa ha impotence, nĩ reversible nĩ ũndũ wa Reversible, mũndũ, yes. nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa Ĩĩ, ũtaroĩ. Ĩĩ. Na aingĩ mahũthagĩra ndawa icio, nĩ ũkorwo rĩngĩ nĩahũthĩrĩte ndawa for a long time, ndawa fulani cia maybe condition fulani, cigathũkangia mwĩrĩ waku, cigathũkangia organs ciaku, cigathũkangia cells ciaku, cigathũkangia nerves ciaku. Akona rĩu no ahũthĩrire ndawa ici nĩ kwaga kũmenya atĩ thĩna ũcio no tuĩke managed, ũcio wĩnaguo, condition ĩyo nayo no ĩtuĩke managed, na ũcoke normal, ũhetwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ, na tũcoke tũmenye kĩndũ gĩtagwo management ya thĩna ũcio wĩnaguo. Ĩĩ. Thengiũ mũno, ndagĩtarĩ. Nĩ ũgũtũcokerera namba rĩngĩ Alright. nĩgetha ciũria nĩ nyingĩ mũno na tũtingĩhota gũcirĩkia, and I don't know whether nĩ mũthenya ũngĩ tũgũthondeka nĩ ũndũ wa topic ĩno. No rĩu iria ingĩkwĩra rĩ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa nginya angĩ matanatũma nĩ ũndũ wa confidentiality, na angĩ metigĩra. I know. Na nĩ wanjĩrire nĩ ũrĩ confidentiality mũno. Yes. Mũndũ ndangĩũka ũcoke. That is an ethic. In fact, ona tũngĩona na mũtumia waku atangĩhe rũtha ngwĩre, Ndũngĩnjĩra. Ndibatiĩ ona kũringana na ethics citũ cia ũrigitani. Tũkĩgĩtũhe namba yaku nĩgetha andũ mamenye kũrĩa mangĩkũruta, nĩgetha andũ aya othe arĩa metigĩra gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri aya angĩ tũtanahota gũtungatĩra, magũkinyĩre rĩngĩ. Thengio mũno, Kamonde. Na thengio mũno Inoro FM. Ah, ngoiga rĩtwa Dr. Carol Mwai. Harĩa mũndũ angĩenda kũnyona, rĩngĩ no anyone rĩngĩ Nyĩrĩ, Kĩrũgũya, Naivasha. Nĩ thiaga na thikũ kũrĩa ngoragwo na clinic ciakwa. Nĩ ndĩ clinic ciakwa mũthenya, thiaga kwĩyonera andũ akwa. Tuesday ngoragwo Nyĩrĩ, Wednesday ngakorwo Naivasha, Thursday ngakorwo Kĩrũgũya, Friday thiaga Naikuru. Kasarani na Thika hingũraga oro mũthenya. Embu, Mwea na Nyĩrĩ na Murang'a, andũ nĩ mahũrĩre thimũ harĩa hothe mũndũ angĩkorwo arĩ, hata Mombasa. The best thing nĩ ũhũrĩre thimũ, menye ũrĩa tũkuonana nawe, ngũhe mũthenya waku kana rĩngĩ ũhe mathaa maku, nĩgetha menye ũrĩa tũkũhota kuonana nawe. Njĩtagwo Dr. Carol Mwai kuma Kawa Health Clinics, nayo namba yakwa nĩyo 0726 31 747. Cokera rĩngĩ. 0726 33 17 47. Yes. Andũ meyumĩrie, matige Andũ gwĩtigĩra. Meyumĩrie. Maũndũ macio nĩ ma mũndũ. Makoraga mũndũ. Mathĩna macio ti ma nyamũ. Makoraga andũ. Na nĩ mahonagwo. Nĩ mahonagwo. Ehe. Yes. Na arĩa marahũthĩra matikahũthĩre Ĩĩ, materitwo. Materitwo. Matanengeranĩte ũguo, icio Viagra nĩ ikoragwo na accompaniment ya ndawa ingĩ. Ĩĩ, cia kũmĩhoreria. Na rĩngĩ no twambaga kũmenya thĩna wa mũndũ harĩa umĩte, tũcoka kũheo ndawa cia mĩthemba oro yothe. Na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ agakoragwo nyũmba na uma na mũhiki na bado no akua? Rĩngĩ nĩ kũnyua overdose kana kũmĩmenyera mũno, kana rĩngĩ cikahĩtania, rĩngĩ tugire hĩndĩ ĩyo ngoro ĩrateng'era rĩ, ĩgakinya handũ ĩgatuĩka confused nginya ĩkarũgama. Ĩĩ. Thank you, daktari. God bless you so much. God Geithia bless andũ you too. erĩ I will. nĩgetha nguohore na niĩ ndigwo haha ngĩtindatindĩka, na nĩ twakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka Alright. na gũtũthomithia maũndũ megemaine na Viagra. Alright. Na you'll come more and more time. Thank you. Eh. Thank you. Reke ngeithie aciari akwa mekĩre nyaga na andũ aitũ othe mekĩre nyaga na ndĩmere pole. Nĩtũkũhurũkagia my cousin ũmũthĩ etagwo Pele Fita handũ hetagwo Gĩtako. Ndinahota gũthiĩ tondũ nĩngwendaga gũka tũkorwo tũkinyanĩra na mũthikĩrĩria witũ. Ngamera pole na makĩrĩkie twĩ hamwe mũno nao. Thank you, daktari. God bless you so much. God Na, bless you too. na wacoka kũu ũgũthiĩ ũgeithanie na kĩmũthikĩrĩria kũrĩa guothe arĩ, namba nĩ twamũnengera ya ndagĩtarĩ, agũkinyĩre. Alright. Na ũtungata waku nĩ ũtũkenagia. Thank you so Thank much. you so much. Thank you too. Toni karĩmi kairĩtu ka ndati mwana nyendie higo kũgũrĩre nduthio kuagwo nĩ njaki tigae kũthia nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga toni ngang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Gũkwĩra nĩ ngwenda nĩguo ti kũiganu he ndiru ndĩ nayo ta reke ĩane ũtware Mombatha werũhe thamaki nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga toni ngang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Philip Wari Limits. Thank you, daddy, nĩ kũnyitĩra kamwana gaka. Toni karĩmi wendo kĩgũragwo ndakoma mũirũrĩ ngũreta nĩ ikũmi kũheage o kamwe mũthenya na ũtukũ nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga toni ngang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Kongo wa Duati salimiana Tumaini Supermarket. Toni karĩmi tigana na kandi no kĩũria kamunyũ nĩ gũkũiganania mbeca icia kuonagia aigĩtwo nĩ aiki nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga toni ngang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. MC mũirũrĩ wa Komothai. njakio tigage gũthia nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma no kĩrio ndakwaga tondingang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga wa mwago kamũkũnjikwĩrwo atĩa kwatumuwas. Rũrũ rũretwo atĩ nyenda tu mweri ũmwe nĩ rwa Tony Young arauga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkendiga na ndũkandiga na ndũkerira atĩ no nyendie higo ngũgũrĩre nduthi ũcio nĩ wana. Mũndũ gwĩtwo Recho Kĩmũthora njĩra ngeithĩria arauga atĩ ako ndani sana ya mitambo. Mũndũ gwĩtwo Esther D Joki Mũrĩge nĩ ndĩrakuona Mr Man nĩ ndĩrakuona onawe mũndũ gwĩtwo Mase Kariũki atawe na kuona ndani sana mitambo na mũndũ gwĩtwo wa Muna arauga tũgeithie ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ nĩ ageithĩka nĩ atũthikĩrĩirie nĩ umagara oro ũguo kidogo na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo wa Nduro na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo John Johana wa Iria kũrĩa mwena wake na Ngobu Njabi-inĩ geithĩka sana Johana kweri. Na andũ angĩ mananjĩra nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie mũno me mwena ũrĩa wa Rwai mananjĩra metagwo Jomitek acio nĩ mananjĩra kũrĩa no Inoro no loud and clear. Wajama mau mau nĩ ndĩrakuona sana sana aranjĩra kondani sana mũndũ gwĩtwo Martin Heri wa wa Kĩrengero aranjĩra ngeithĩria athikĩrĩria othe a Inoro wa Kĩrengero aranjĩra wako sana pamoja sana. Lilia ni Basona we nĩ ndĩrakuona ũcio nake Martin aranjĩra ngũgeithĩria andũ othe wa masalimike sana Ngigĩ wa Sorayo nawe nĩ ndĩrakuona ndani sana. We nĩkĩ ũngĩkĩra mwendwa waku kĩa maana kĩnene kĩabu gĩa kũmuonia ti itherũ ti itherũ ti itherũ nĩ ũmwendete nĩ atĩ ũngĩkĩra mũndũ waku nĩ atĩ ũngĩkĩra mwendwa waku ũcio ũrauga no endie higo amũgũrĩre nduthi we nĩ atĩ ũngĩka nĩ atĩa nĩ risk ĩrĩkũ ũngĩtake piũ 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 nĩ ũndũ wa wendo nĩ risk ĩrĩkũ ũngĩtake atĩ nĩ ũndũ wa kwenda mũndũ waku piũ ĩ atĩ atĩ rĩu nĩ ũmwendire biũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ wĩtigĩirie na wĩrwo rĩu nĩwe ũyũ haha sacrifice once and for all ũngĩmwĩkĩra atĩa mwendwa waku tiga higo rĩ nĩkĩ kĩngĩ ũngĩendia kana ona kĩu gĩa kwendia ndũrĩ. MC mũirũre wa Komothai Flex Power Tools Tony Karimi kairĩtu ka dadi mana nyendire igo kũgũrĩre nduthio kuagwo nĩ njakio tigage gũthia nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma no kĩrio ndakwaga tondingang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga. Rĩu rwĩtagwo nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone gũtirĩ hĩndĩ ũkandiga. Ndiũĩ nĩ atĩa ehĩtĩra kĩ, wehĩtĩra kĩ nĩgetha nĩkĩ gĩkĩ ũrona to gwĩka mweri-inĩ ũcio ũmwe nĩgetha mũndũ ũyũ one atĩ ndũkamũtiga. Nĩkĩ gĩkĩ wona atĩ ũngĩka kĩ atĩ mweri-inĩ ũcio ũmwe nĩgetha atĩ mũndũ ũyũ akorwo rĩu nĩoma nawe na ndagagũtiga rĩngĩ. 2989 kũu nĩ kwa SMS ya nĩ kwa ujumbe mfupi kana message yaku, na nä ĩranginyĩrĩra wega mũno na nĩ ndĩramĩona wega mũno, ngĩona ngona mũkĩnjĩra atĩ ti itherũ nĩ twatwarithio wega nĩ ndagĩtarĩ Caro Mwai na nĩ agũthomithia sana. God bless you so much. Rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ, ithaa rĩa thĩrĩrĩka nĩ kũinĩkĩrĩra rĩrainĩkĩrĩra, but in the meantime nyambe tũine rũrũ rwa Wasubu, rũrũ rwĩtagwo nĩ wendo wa thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩe matukũ maya, nĩ ndĩa ngũrĩe matukũ maya. Rĩu nĩ ũigĩrĩre kĩrĩa ũraigĩrĩra metha-inĩ kĩrĩa onawe wĩigĩrĩre gĩoyũ. Thaa ici nĩ barter trade. Iwange umba ungore ikamaki singiundura mbaru ndiagĩte ngiri bote mũhuko ndiakĩrĩ ona ndianyita na gũte ndiagĩte ngiri bote mũhuko ndiakĩrĩ ona ndianyita na gũte wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wacungu. Thikũ ici ti ta rĩrĩa rĩa tene kiugo wendo kĩarĩ ũthithimũkwo wendo ũcio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩ ndĩa tũtanukane wendo ũcio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩ ndĩa tũtanukane wendo wa thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wacungu. Samburu na wĩra Jackie wa Icos iciugo icio ũranjĩta sweet baby nĩnjũĩ nĩ waretie ratũma thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩwe ũrahũra na ndĩrĩ thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩwe ũrahũra na ndĩrĩ wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wacungu. Korolia Ate Kamode, good afternoon. Mapenzi ni Ulaya, Kenya ni biashara. Ucio ni mama male, ni mama Meile. Gũkũ nĩ wĩra. Mwĩna ma nĩ wĩra gũkũ. Nĩguo twendanire andũ a baba. Nĩ wĩra mwĩna ma nĩ wĩra nĩ biashara. Wĩna ma ũmũthĩ ũngĩhara nĩ wateo. Ngĩthũra kũrenga thigino ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wacungu. Hai Kamode, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gaceri kuma mwena wa Kariamu Olkarau, aranjĩra Gacara na wa Kĩrĩita na Jane Gacara ndĩmageithie sana, ngeithi kwĩ gĩtaũ wa El Almagogo na gaceri gake ka Nyandarua United. Gũtirĩ ũtareita wakiri Mũndũ ũngĩ ũretwo Anita kutoka Nyeri aranjĩra ndĩmũgeithie sana. God bless you so much. mandunyumbanire bendera yarĩkie arũrũkio. Muthuri ti Koigi wa Nduhu nawe nĩ ndĩrakuona aranjĩra uko ndani sana ya mitambo. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Olivia Kefaza, mũndũ ũretwo Kawangari onawe nĩ ndĩrakuona sana. Nĩ ndĩrona mũndũ ũretwo Grace, nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo RC atawe nakuona sana, Ariana nakuona, Njuguna nakuona sana, ona Drusira, mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Phone Essential, Wambui wa Phone Essential Kiambu Road onake aranjĩra ko tuned sana. And of course chairman Moshina aranjĩra nake nĩ atũthikĩrĩirie sana rĩu no mserere mserere non stop. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandunyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio. Mũinjilisti onawe nĩ ndĩrakuona mũndũ gwĩtwo mũinjilisti wa Subukia nake aranjĩra kodani sana kuma kũrĩa mwena wa Subukia kĩenda sana, arauga nĩ gĩthi nĩ gathima kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Subukia kĩenda sana, mwena wa gathima, aranjĩra wa kodani sana ya mitambo. Thikũ ici ti ta rĩrĩa rĩa tene. Gĩthua koine wa Kamacaria nawe nĩ ndĩrakuona sana, mũndũ ũretwo Wango wa Passenger nake aranjĩra ko sana ndani. Baba Jawo nawe nĩ ndĩrakuona sana, Kariũki Mũcobi wa Gathambe nawe nĩ ndĩrakuona, na mũrata ũngĩ wĩtwo gwĩtwo Nduro wa Njogu nake aranjĩra ndĩmũgeithĩrie chairman wa mashabiki othe, mũndũ ũgwĩtwo Jimu wa Chege, MC Jimu wa Chege nake ageithĩke sana, nĩndĩrakuona pano Wainaina nawe nakuona sana. Nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu Samburu na wĩra Jackie wa Icos. Iciugo icio ũranjĩta sweet baby nĩ njũĩ nĩ waretie ratũma thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩ we ũrahũra na ndĩrĩ thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩ we ũrahũra na ndĩrĩ wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandunyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wacungu. Kũrũria Mheshimiwa Njoroge geithia jeshi ya Ruiru. Ngĩnyumire Rĩmuru Kamandũra ndũngĩnyua njohi yakwa ngũtige ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandunyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wacungu. Nietha ciringi na inya wangeci wĩnyue maĩ ũthakare tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtarĩĩta wakiri tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtarĩĩta wakiri wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandunyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wacungu. Wacungu. Rĩu nĩ rwĩmbo rwega mũno rũrauga atĩ nĩ ndĩangũrĩe nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Franco Wasubu atĩ wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yaku yakwa ndũngĩmĩũmbanĩra na niĩ ngũtige oro ũguo. Ndaigua mũndũ anjĩra atĩ wendo nĩ kũrĩa rũraya gũkũ nĩ biacara. No mũtũme mũndũ etigĩre, no mũtũme mũndũ etigĩre kidogo, no mũtũme mũndũ arigwo ai kidogo kidogo nĩ atĩa. No ningĩ wathi moko na harĩ ona kawĩra, harĩ ona gabiacara kaingĩrĩire wendo-inĩ. Arĩa onaga biacara kaingĩrĩire wendo-inĩ. By the way, nĩ kũrĩ na andũ matũranagia wega, but in the same maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ, nĩ kũrĩ na andũ matũranagia wega hena mbia na hatarĩ, na hena andũ matũranagia wega me thĩna-inĩ, magĩa mbia rĩ ikarehe thĩna. Na nĩ kũrĩ na andũ matũranagia wega na mbeca, mahara rĩ gũkarehe thĩna. Rĩu rĩ, hena handũ biacara ĩraingĩra na hena handũ mbia irarehe thĩna. Which is which? We wĩ mwena ũrĩkũ? Gwaku gũthũkaga weka atĩa? Gwaku gũthũkaga gwaikara atĩa? Mwagĩa mbia nĩguo kũgĩa thayũ kana nĩguo kũharaganaga? 22989. Mwagĩa mbia nĩguo gũthũkaga kana nĩguo kũharagana? Kũharaganaga. Inyuĩ mũnyitithanagio nĩ thĩna. Nĩ kũrĩ na andũ manyitithanagio nĩ thĩna. Mũthuri ainũkaga kwahara, ahara, na magacokanwo wega na magathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na nĩ kũrĩ na andũ angĩ maikaraga matũranagia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbeca nĩguo kũgĩa thayũ kwao. Tanyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989. But in the meantime, twambe tũnengerwo marĩa tũharĩrĩirio thaa 7 ikĩhanda nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikĩhanda thaa 7 nĩ ũkũigua atĩ namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Wembuye kaunti-inĩ ya Bungoma ĩkinyĩte 15. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ arĩa moragirwo nĩ mũiyũro wa maĩ ma kĩguũ gũkũ Nairobi nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere mocarĩ-inĩ ya City. Na mũrimũ ũgwati kwagagia arĩmi a kabici kũrĩa mwena wa Nyakĩo Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 13. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba 2 tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe, ngiri yakwa mandu nyumbanĩre, bendera yarĩkie arũrũkio, nĩũkũmenya njĩtagwo Asumbu. Wendo ũcio ndwarĩ kwĩithanĩra, thikũ ici nĩ ndĩtũtanukane. Wendo ũcio ndwarĩ kwĩithanĩra, thikũ ici nĩ ndĩtũtanukane. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe, ngiri yakwa mandu nyumbanĩre, bendera yarĩkie arũrũkio, nĩũkũmenya njĩtagwo Asumbu. Samburu na wĩra Jackie wa Icos. Iciugo icio ũranjĩta sweet baby, nĩnjũĩ nĩ waretie ratũma. Thikũ ici kwaga mbeca mũhuko, nĩ maĩ we ũrahũra na ndĩrĩ. Thikũ ici kwaga mbeca mũhuko, nĩ maĩ we ũrahũra na ndĩrĩ. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe, ngiri yakwa mandu nyumbanĩre, bendera yarĩkie arũrũkio, nĩũkũmenya njĩtagwo Asumbu. Atĩ bendera yarĩkia yarũrũkio nĩũkũmenya niĩ njĩtagwo Wasubu. Ũcio etagwo Wasubu Franco, rwĩmbo nĩ ndĩangũrĩe. Na nĩ ndakũria wega atĩrĩrĩ, hihi we rĩ, gwaku kũrũgamaga gweka atĩa? Kwĩna mĩciĩ ĩrũgamaga kwahara na kwĩna mĩciĩ ĩrũgamaga kwagĩa mbeca. Gũtarĩ mbeca metanaga mĩrura, gũtarĩ mbeca gũtirĩ mũndũ wendaga kuona ũrĩa ũngĩ, gũtarĩ mbeca gũtirĩ ona mararaga, matiraranagia. Rĩu rĩ, we gwaku kũrũgamaga gwaikara atĩa? We mũthikĩrĩria 22989, gwaku kũrũgamaga gwekwo atĩa? Ngigo wa Corai arauga atĩrĩrĩ, atĩ gwake rĩ, mbeca nĩcio imanyitithanagia. Kwahara kwahara gũtirĩ mũndũ wendaga gũkuona. Rĩu hau nĩho rĩu aingĩra, hakinya hau, hau nĩho rĩu ĩtagwo mbeca, hau nĩho ĩtagwo biacara. Ĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona atĩrĩrĩ, mũtumia waku nĩ akwamũkagĩra wega hĩndĩ ĩrĩa aramenya kwĩna gĩbeti, na akwamũkagĩra agagwĩta sweet baby, ciugo ici ũranjĩta sweet baby, ũkamenya nĩ wallet ĩratũma. Rĩu hau nĩho ĩtagwo mbeca. Ĩyo rĩu nĩyo biacara ĩrĩa Wacumbu araria ũhoro wayo. Ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa tũkwĩrĩtwo atĩ Kenya, Kenya, Kenya nĩ biacara, kũrĩa mapenzi nĩ kũrĩa rũraya. No ũngĩthima wone mũndũ waku rĩu, ndĩrenda gũtarĩria ũngĩmenya genuine love. Ũngĩthima wone mũndũ waku wahara ndacenjagia wendo waku harĩ we, ndacenjagia wendo wake harĩ we. Aya, wone ona wĩna mbeca akoragwo arĩ o sawa, arĩ o constant. Ũmũthime rĩngĩ wone mũthuri waku, nawe okorwo wĩ mũtumia, wone ena mbeca ndacenjagia, arĩ o sawa, ona e mũharu biũ ndacenjagia, arĩ o sawa, no ainũkaga ithaa rĩake, ndaceragĩrwo, ndararaga nja, na ena mbia, ũmenye hau we nĩ wagwĩrĩire. Ũmenye hau hau ũrũmie kũrũmia, hau ũrũmie, na waga kũrũmia nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Niĩ ndarĩkĩrĩria, niĩ nĩ gũthiĩ thiĩte, by the way. Rĩtwa rĩaku wĩ mũnene wa ita, njĩra iria ũreraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ũguo nĩguo tũrarĩkĩrĩria ihinda rĩa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Nĩ ndĩramũtiga haha moko-inĩ mega ma ndungata ya Ngai wa mũirũ. Mwena wa Facebook nĩ ndĩrona Njoki Mũrĩgĩ, Martin wa keyboard wa kuma kũrĩa mwena wa Mũthengera, Esther Ndua nake ageithĩke sana, Mũkera Kĩhoto na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Masekari ũkĩona na kuona sana. God bless you so much. Nginyagia rũciũ mathaa ma thĩrĩrĩka thaa 4 nginya thaa 7, ndĩmũtige moko-inĩ mega ma mũndũ ũgwĩtwo ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, tondũ nĩ akinya haha na akinya gũkũ, reke ndĩmwĩre kwambagia gũcenjia. Nĩ kũrĩ na roho okaga naguo wa Ngai, ũkaigua rĩu nĩ ũrenda kwĩnyihia, ũkaigua rĩu nĩ ũrenda rĩu nginya kũhonoka, ũkaigua rĩu nĩ ũrenda nginya rĩu nĩ ũrerirĩria kĩrĩa angĩũka gũkwĩra. Welcome, ndungata. Thengio, thengio nĩ gũtũririkania nĩ njangĩte o kũraya, nĩ ngwĩrira rĩu, nĩ ngwĩrira itarĩ nganja, nĩ ngũinũka kamonde, nĩ ngũka harĩ we, tige gũcangacanga, ndagũthaitha ũnjiyũkie, nĩ ngwĩrira rĩu. Wĩthiĩre nĩ woherwo, ndũgacoke kwĩhia. Acoka kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ndona gĩthaa kĩa ranji nĩ gĩakinya. Rĩu mũthĩ ndiũĩ nĩ ũgũthiĩ gũkũgũrĩra. Ndĩraigua wega ma. Nĩ waruga ũmũthĩ kana? Eca. Rĩu ngamarugĩra wakarĩndĩ haha, wakarĩndĩ atarĩ ho ndingĩruga. Ndũkae gũ Nĩge wakarĩndĩ nyendaga kongania ngũ na niĩ ngamũrugĩra. Ũkaruga No wega. nĩ njokanĩrĩirie indo ciĩ thito. Ciĩ thito ciothe. Ciĩ ikũmbĩ. Ndũtigĩirwo kũrĩa. Rĩu iria nĩ rũkũmũrugĩra, ndĩracokanĩrĩria manyeni. Ithuĩ. Gĩtheri kĩ riko, gĩtheri kĩendaga thikũ 2. Kwĩna nyeni mĩthemba yothe, gĩtheri kĩ riko, na nĩ ndehete nginya mathoroko, na kwĩna waru nĩ nyingĩ. Kabici kĩna ngobu nĩ gũthũka irathũka, by the way, nĩ ũndũ wa maĩ. Nĩ ndĩcicokanĩrĩirie, ndĩcigĩte handũ nĩ ũndũ wanyu na nĩ njarĩtie nginya tũgũkũ. Nĩguo, chief chef. Ĩĩ, rĩu kuma next week kana kuma Thursday nĩ ngũkorwo ngĩmũrugĩra. He kĩndũ watiga. Maĩ. Maĩ na cumbĩ mũingĩ. Cumbĩ. Na igata. Hena indo imwe irabatara igata na igata. Biribiri, tondũ gĩtheri rĩngĩ nĩ kĩrĩraraga. Maũndũ macio we, tiga. Mũthikĩrĩria, niĩ ndainũka tigwo ina ndungata nĩgetha tũterebe nginya nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩhanda thaa 9, nĩ thaa nginya thaa 8, nĩgetha gũtige moko-inĩ nao ma Joy na Jomo. See you tomorrow. God bless you so much. Ona wakarĩndĩ nĩ akũndũmĩte ngeithi cianyu mũciamũkĩra, na nĩ amwendete sana. Agacoka gũkũ mwethenya wa Aramithi. Sakĩũrĩra kwa njenehero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire rĩkĩinga-inĩ, onayo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, onayo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, we wĩ mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Gĩthima-inĩ ndĩ muonju, mũraika oke aunjuge maĩ, aunjuga maĩ ndaga mũndũ, ũngĩnjikia kuonyo nĩhonio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe kwĩra no njĩra ĩmwe, kĩhinga kuoya no njĩra ĩngĩ, we ndũngĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, we wĩ mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Na ũhoro wanakinya hau, rĩu ngũnyite ũgeni tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra twambe tũhe mweke ũyũ Ng'ang'a wa Njoroge tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 7, na nĩgetha ĩmwe kwa ĩmwe arĩkania namo tũingĩre thĩinĩ wa kanitha wa kũrikĩria nĩ ciĩhandĩte thaa 7 cia mĩaraho.